Ahunjia aya maitĩrĩrio maguta thikũ ici ti ama. Wakorwo mũndũ arĩ na atumia erĩ rĩ, ũcio ndara qualify. Wakorwo mũndũ nĩ ateire mũtumia wake rĩ, ndara qualify. Wenda kũgũrũka nĩ discussion ĩrĩkũ? Ĩyo. Rĩu harekĩrirwo mwaki haha. Ndĩrarora njĩra, can you see anything? Ndĩramwĩra niĩ no mwaki ndĩrona. Anjĩra ũguo ũtarahota kuona kĩndũ kĩngĩ beyond that. Let it be like that. Ndĩrona anake ahunjia gũkũ andũ marauga nĩ man of God maregeire gwa atumia ene. Andũ maroka kanitha ũkona mũthuri gĩtumia gĩkĩ gĩkĩ gĩtumia nĩ kĩega kĩna nyũmba ya ngoroba, ũgapenya ũgatonya kuo ũkauga nĩ Ngai, rĩrĩ rĩũngũ ũkamba hama kũu. Mũndũ ũtete mũtumia wake tiga gũte. Bibilia yugaga atĩa? Mũthuri ũyũ gũtuĩka bishofu kana mũthuri ũyũ gũtuĩka apostle, ciana ciake ingĩregenyũka wĩ gĩtĩ-inĩ, maandĩko marakwĩra ujiuzuru dakika hiyo. Na andũ aingĩ mathurĩtwo irita rĩrĩ magaitĩrĩrio maguta rĩ, ingĩ nĩ njakara, angĩ magaitĩrĩrio maguta ũtukũ. Nĩkũ mũhunjia? Ũrona mũndũ nĩ ararĩa rũrĩmĩ na nĩwe mũrakunũrĩirwo atuĩke bishop kana nĩwe mũrakunũrĩirwo atuĩke pastor. Nĩ mwathani. To mũndũ wothe woka na Bibilia mũkanjĩrĩria kuga ameni. Na inyuĩ atumia mwĩmenyerei tũnyũmba tũtũ twahunjia, tondũ ũgũkomwo nawe ũkĩonaga tarĩ okĩ, ũkũhambatwo nyondo ũkĩonaga tarĩ okĩ. Ndakũgeithia wĩ mwega mwĩroreri wakwa, marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K. Karibuni sana thĩinĩ wa show ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na tũtanakĩambĩrĩria show, nĩ ngwenda ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ mburoti iria ngoretwo ngĩkwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Mburoti iria ndĩnacio harĩa Kĩthioko, iria ndĩrakwenderia ciringi 160,000, na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa arĩa mathiĩte na mbere gũtwĩhoka. Na nĩ ngũhoyaga tu mũrata wakwa ngakwĩra atĩrĩrĩ, wona kamũgũnda ta kau na wĩna opportunity ĩyo, wĩna mbeca, tiga kũrekaga gakũhĩtũke. Tũburoti ta kũu twana kũu nĩ mũraririkana ngĩambĩrĩria kũmwenderia, ndamwendagĩria nginya ngiri na ite, na rĩu citionekaga cia mbeca icio. Rĩu iria tũrona nĩ cia 160,000, 250,000, ũguo you have this chance. Na mũgũnda ũcio ndigĩtie, ndirona ta hena mburoti nyingĩ, ũguo angĩkorwo nĩ ũkwenda kũbuka, namba ya thimũ nĩ 0715 99 99 09, 0715 99 99 09, na ona niĩ nĩ ngwĩraga no ũhũrĩre na 0724 333313. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ nĩ ũheagwo mweke wa kũrĩha na installment, whereby ũkaigĩrĩra deposit ya ngiri 50, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Na wabici nĩ ngĩmwĩraga wabici cia Tayari ciĩ kũrĩa Thika building, twĩtaga Mco Plaza building, third floor, room 302. Oho nĩ ngwĩraga kambuni ya Tayari nĩ tũikarĩte nao o gwa kahinda kanene kũigana more than 5 years, ũguo nĩ kambuni ya kwĩhokeka tondũ tũtirĩ twaigua icio yothe ũhoro wĩgiĩ title na maũndũ mangĩ maingĩ. So mwĩtĩkĩre kũ invest na project ĩno. Ũndũ ũcio ũngĩ ngũririkanie we wĩ hau na no wende gũkorwo ũgĩtũ join gwĩka courses iria twĩ nacio, ngwĩraga twĩna short courses, skill based courses, twĩna certificate, diploma, maũndũ macio mothe in film production, videography, photography, na hena video tũraheana cia creative videography with AI, tũkakuonia kũhũthĩra application cia AI, video cia AI, gũ create video icio. Twĩna digital journalism, digital marketing, electric, engineering. Gũkũ reke ngwĩre maũndũ mathiĩte magĩrĩte. Wenda maũndũ ta CCTV installation, solar installation, electrical installation, maũndũ macio mothe twĩ namo gũkũ, na DJing, maũndũ maingĩ mũno. Rĩu ũngĩtũhũrĩra thimũ kũgerera 0724 3333 13, 0724 333313, nĩ ũkũhota kũheo information ĩyo yothe, tondũ maũndũ macio ndagweta haha no manini. No ũtũnyite na namba ĩyo ya thimũ, na mwĩ karibu sana. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩingĩre tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ, na ho nĩ nyendaga kuga maũndũ marĩa ageni akwa maragia kana guest akwa maragia, mũkamenyaga ti mũrũgamo wa Simon K na ti mũrũgamo wa platform ĩno. Karibuni sana. Yes, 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 karibuni sana eroreri aitũ kũrĩa guothe mũrĩ, andũ arĩa mwĩ gũkũ Kenya, diaspora, nĩ twamanyita ũgeni mũno mũno mũno. Niĩ marĩtwa makwa ngetwo Simon K. Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna evangelist Martin Ndung'u. Na nĩ mwakĩona nĩ twacenjia ka environment, tuga tume nja tũhihie hanini. Nĩ tũikarĩte thĩiniĩ kwa ihinda inene mũno mũno, no tũkĩrĩ o within. Evangelist, karibu sana siku ya leo. Ndakũnyita ũgeni. Thank you. Ndiũĩ ũraigua hau hahana atĩa? Nĩ hega. Nĩ hega kabisa. Tunazoea kote. Nĩguo. Otherwise, God is good. God is good all the time. Yes. Na nĩ honokete, Jesu nĩ mwathani. Nĩguo. Ngari naenda mbinguni. Ĩĩ. Nĩ njugaga twanjĩrĩrie na mahoya. Twambĩrĩrie na mahoya. Yes. Asante. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩtuoka mbere yaku. Amen. Twĩ environment-inĩ ĩrĩa tũrĩ. Tũrathime Ngai. Ĩĩ. The area we are, we cover ourselves with the blood of Jesus. Na ninafunika kila mmoja ambaye ananisikiza na damu yako Yesu Kristo. Tunaponena no tukorwo tutarĩ na maũndũ maingĩ, no we Roho Mũtheru nĩ ũrĩ maũndũ ũngĩtũhe na maũndũ ũngĩaria ũrĩ thĩinĩ witũ. So in our tongues, tumia tongues zetu Roho Mtakatifu. Baba, we cover this area with the blood of Jesus, hata na hizi mashini nasifunika na damu yako Yesu Kristo. Wakati tunaongea sipitishe tu yale ambayo ni mapenzi yako Baba wa mbinguni. Pokea sifa, pokea utukufu, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ndĩho nĩhonokete, Jesu nĩ mwathani. Ndĩna thikũ cigana ũna haha ihĩtũkĩte anga tũtirĩgĩte kwaranĩria. Twĩna thikũ ta No igĩrĩ ndĩkĩrĩ ũguo. o mwega na Jesu. Ĩĩ. Nĩ ngoretwo ngĩthumbũrwo nĩ mwĩrĩ hanini, Eh. no ti mũno. Nĩkĩ kĩũru? Rĩmwe tũtiendaga kwaria mũno mitandao-inĩ, Eh. no nĩ ũkoraga kũrĩ kũndũ ũthire ũgakora andũ angĩ nĩ maigĩte mĩtego yao, Ehe. na ndũramenya mĩtego nĩ mĩke atĩa. Nĩ mĩige. Rĩu ngĩaria na that perspective, Ĩĩ. nĩ ndĩ ndathiĩ kũhonjwo station ĩmwe ya TV, Okay. na ngĩaria rĩ, mũndũ ũrĩa ũrĩ behind the machine pale nĩ mũndũ wĩna hinya mũingĩ mũno wa ũcaitani. Aya. Rĩu atũciginaga, agatũcigina twĩ harĩa arĩ gĩcicio-inĩ harĩa thĩiniĩ, ithuĩ twĩ studio, nake arĩ rumu ĩngĩ harĩa no ĩna icicio, akauga nĩ ndĩranĩrĩra mũno, macini ciakwa inyihanyihio thauti. Eh. Rĩu nake ũrĩa ũrahonjio ũkona nĩ areka atĩa. Okay. Rĩu in that commotion ya gũtinda agĩka ABCD rĩ, kumbe ni spirit ananipitishia. Haya. Rĩu ngĩrwo nĩ roho wa Ngai, ikara haraihu na macini icio and you apply the blood of Jesus. Okay. Na nĩ njugaga ũguo kaingĩ, Eh. ti andũ othe megũkũnja street-inĩ ega. Ehe. Mũhunjia, Nĩguo. watu wote sio sawa. Ĩĩ, nĩguo. Kitu ingine niseme hii, Ngai rĩ, Ehe. Through the spirit who is in me, Ngai nĩ aratwĩkĩrĩra caution tũtige kũ discuss Ngai na Roho Mũtheru na Jesu. Kuma discuss tate. People are trying to discuss the Father, the Son and the Holy Spirit, makigeria kuhiana ta marekira different ĩrĩa ĩrĩ gatagatĩ karĩkũ. Oh. Nona na Ngai arauga that is beyond our understanding. Okay. We should learn Ehe. not to discuss God Eh. na perspective. In a good way or in a bad way, kana in any way. Ngai aratwĩra ũguo nĩgetha rĩrĩ atũrigĩrĩrie na mathĩna marĩa mangiuma kũrĩ we matũkore. Okay. Tondũ rĩu kĩrĩa ndĩrekire rĩ, ndagĩire na kĩoneki kĩmwe very deep. Haragĩikara rĩa mwaki mbere yakwa, rĩhuana form ya mũndũ, shape rĩa mwaki rĩa mbere, njikaikarĩte ikara rĩa kerĩ rĩroka na rĩa gatatũ, no rĩu ikara rĩrĩ inene rĩ nĩ mwaki rĩothe. Nona coal big as it is, rĩa kerĩ ĩnyihu hanini, na rĩa gatatũ rĩkanyiha makĩria. Rĩu there are three haha mararĩ rĩ, haha makara maya marĩ rĩ nĩ kingdom. Okay. Na kingdom ĩno ĩhiana mwaki gatagatĩ gakwa, na haha ndĩrona this shape harekĩrwo rũgiri rwa mwaki rũhĩtũkĩte ũguo rũgathiĩ kũndũ itarona, kũndũ itarona. Aranjĩra, "I'm the one." Okay. Niĩ nĩ niĩ Jehova. Someone should not question my about me. Okay. We na Jesu Kristo na Roho Mũtheru Oh. nĩ mystery ithuĩ tũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka atĩa. Rĩrĩa arekĩrire rũgiri rwa mwaki haha rĩ, aranjĩra nĩ tũ discuss maũndũ macio mangĩ twĩ namo thĩ ĩno, no tũtige kũma discuss. Ũguo rĩ, mũndũ akũrehere issue ta arenda mũgĩe na discussion nake ara Ngai na Roho Mũtheru na Jesu rĩ, nĩ gũkũrehere maũndũ ũtekwĩkĩte atĩa. Nĩguo ta heka icio nyonaga gakorwo gakoragwo keho mũno, ka discussagwo mũno, gakũria kana is kana Ngai na Jesu na Roho nĩ ũmwe, kana Jesu nĩwe Ngai, Ngai nĩwe Jesu. Rĩu rĩu ka discussion ta kau. Kau. Ĩĩ. Okay. Ngai nĩ arauga tũkeherie tũnua-inĩ twitũ. Ĩĩ. Okay. Na tũgĩkeheria kanua-inĩ gaitũ rĩ, Ngai ndarĩ na mwĩrĩ ta ithuĩ, na Ngai ndarĩ mahĩndĩ marĩa tũkoragwo namo. We nĩwe wombire mũndũ, akĩmwĩkĩra mahĩndĩ, agĩcoka akĩmwĩkĩra nyama. Ũguo the mechanism of God, there is nobody who can understand, na ndarĩ mũndũ ahete. that mystery. Atĩ we nĩ ũkũhota kũ understand nĩgetha ũ differentiate Jehova na Jesu na Roho Mũtheru. We call Jesus the Son, but you are not supposed to discuss God. Rĩu kĩũria aroragia atĩrĩrĩ, kĩũria nĩ gĩkĩ, nĩ mũhingĩtie marĩa mangĩ mothe thĩinĩ wa thĩ mũkatigia kũ discuss niĩ? Eh? Marĩa mangĩ mothe nĩ mũhingĩtie, mũgatiga kũ discuss. Nĩ mũmenyete mystery, mũgatiga kũ discuss, mo, you know ona kĩndũ, ũndũ ũrĩa ũrakorwo ũrĩ raithi mũno Ngai gũkorwo agĩtĩkĩria mwanadamu kwenda kũmenya kuma harĩ we nĩ the power of Satan. Shaitani, no, he is our accuser, na no ũrĩ behind maũndũ maya mo kĩrĩa mahĩtanĩirie na Ngai. Ndũngĩũria kĩũria na ndũĩ nĩkĩ gĩatũmire Ngai amũte. Na no ũĩ ingĩtua kwaria na njĩra nguhĩ kũringana na ũrĩa njũĩ ũhoro wa Ngai rĩ, Shaitani akĩingatwo igũrũ rĩ, bilioni iria cia andũ ciothe irĩ thĩ ĩno rĩ, twĩ bilioni cigana? Thaa ici I think we are more than 7 billion. 7 billion. Mũndũ ũmwe we mbere araika arĩa Shaitani aumire nao nĩgetha amatue demons, andũ aya macainĩirwo mũndũ ũmwe thĩinĩ wa those 7 billion. Shaitani nĩ hagĩrĩire gũkorwo hena 40,000, 40,000 cia araika arĩa Shaitani aumire nao. Nwanyita? Mũndũ ũmwe thĩinĩ wa those 7 billion, no age Shaitani agĩgũcainĩra assignment ya gũka gũgũcogotha, araika arĩa aumire nao nĩ agĩrĩire gũgũtũmĩra araika 40,000 haha. Agũgũcogotha? Mũndũ ũmwe. Araika 40,000? 40,000. Oh, Ngai kana- Angel. No, leave about God now. Ha Ngai nĩ tũgũka. Aragũtũmĩra araika 40,000? Andũ maraika marĩa araika arĩa Shaitani ahotire gũconvince nĩgetha ore nao rĩ, tũngĩcainĩrwo tũrĩ bilioni 40 ici wagweta, 7 billion. 7 billion. O mũndũ nĩ agĩrĩire gũkorwo agĩcainĩrwo nĩ Shaitani araika 40,000. Ngai arĩ na ingĩ atĩa? Othe hakuhĩ 90, a big number, but leave about that. Now we come to the side of Jesus times two. Shaitani akĩkũhe araika 40,000, Jesu Kristo nake arĩ na araika 90,000 angĩkũhe. Ĩ, hau nĩ hega ũguo, mũraika wa Caitani Ũguo arathiĩ rĩrĩa na mũraika araika ũmwe erĩ. wa Shaitani ũkarũgama haha, Ena araika enake erĩ. 40,000, na ũrĩa ũngĩ ũka haha arũgama na arĩa 40,000 nao, nake Jesu Kristo arĩ na araika ake 90,000 angĩkũnengera gũkũrigĩrĩria. Rĩu kĩũria nĩ gĩkĩ, tũramũ discuss twambĩte kũnyita mystery ici nĩ tũciũĩ. What are we supposed to do? What are we supposed to learn? What are we supposed to search? Nĩ tũ search Shaitani rĩ, no gwathire atĩa nĩgetha akahĩtĩria Ngai? Rĩu tũkinyĩte handũ discussion ĩrĩa ĩrakorwo ĩrĩ nene, who is the Father, who is the Son and who is the Holy Spirit? Mehia nĩ mehia rĩ, nĩ gũcokera ũrĩa waigua nĩ wĩrĩtwo tiwe. Ti wega. Ĩĩ, mehia tũtitaragĩrwo na marĩa wekire ũtarĩ na ũmenyo. Mehia marĩa manene nĩ kũrega Jesu Kristo, nĩ kwaga kũmũmenya. Nĩwanyita? The issue is here, the issue here, Jesu, Ngai nĩ arauga tũtige kũmũdiscuss. As a human being tũtirĩ na capacity ĩrĩkũ ũguo mũndũ akũingĩria discussion ya ũkũria Jesu nũ rĩ, shut down, talk nothing. Jesu he handũ oragio ciũria agakira na ndarie, na he hingo atũmanĩirwo nĩ thigari ici ciamũhũraga kana andũ arĩa moĩ makĩrĩ makuhani. Ha hingo ĩmwe akĩmera, ta thiĩ mwĩre mbwa icio. Wanyita? Thiĩ mwĩre mbwa irĩkũ? Icio. Rĩu rĩ, discussion ya Ngai rĩ, nĩ ĩradurwo andũ aingĩ tension, magacoka gũthiĩ kwĩhia matekũmenya nĩ kwĩhia mareka atĩa. Marehia. Tondũ discussion ya Ngai na Jesu na Roho Mũtheru nĩ kĩndũ kĩu, and God is spirit. Nona rĩu wahota kwanjĩrĩria kuga Ngai rĩ, Jesu atĩ nĩ kũnenehio anenehirio kuma harĩa araika agĩtuo mũriũ. Let's leave that discussion. Na reke ngwĩre, wenda kũgũrũka nĩ discussion ĩrĩkũ? Ĩyo. Rĩu harekĩrirwo mwaki haha, ndĩrarora njĩra, can you see anything? Ndĩramwĩra niĩ no mwaki ndĩrona. Anjĩra ũguo ũtarahota kuona kĩndũ kĩngĩ beyond that, let it be like that. There is a lot, tondũ rĩu aroria atĩrĩrĩ, na kũu thutha wanyu rĩ, nĩ mũhotete gũtako mothe mũgatigia haha? Eh, tũrakĩra mũhaka ũcio tũgĩthiĩ kũ? Mũndũ thĩinĩ wa Old Testament rĩ, mũthĩnjĩri angĩathire kĩgongona-inĩ rĩ, atonyaga na harĩa, akohwo kũgũrũ na rũrigi, nĩgetha Ona athiĩ akora akuĩre hau. mwenye ministry mystery na hau thĩinĩ rĩ, Mũmũgucie. wamũkora rĩ, mũhĩngĩcanĩre nake hau rĩ, ũtuĩke maiti rĩ, andũ aya othe me gũkũ, gũtirĩ mũndũ wĩna capability ya gũikĩra ha, na gũtirĩ mũndũ wĩna authority ya gũtonya ha, ũgucio na rũrigi ume nako, tondũ nĩ mwahĩngĩcana. And I say this with the big mouth. Bibilia yugaga mũthuri wa mũtumia ũmwe nĩwe mũhunjia. Nĩguo. Wakorwo nĩ watuo bishofu, wakorwo nĩ watuo apostle, let's start from deacon. Nĩguo. Kuma deacon, deacon githĩ tũkĩũĩ nũ kanitha, deacon ndagĩrĩire gũkorwo na atumia erĩ. Nĩguo. Wakorwo nĩ gũtuo apostle, pastor, evangelist, prophet, all these, ndwagĩrĩire gũkorwo na atumia igana? Erĩ. Wanyita? Maĩ maya twĩ namo haha, mũhunjia rĩ, Nĩguo. Ta rĩu ingĩmarora ũguo nyone mena kahuti rĩ, niĩ na ndingĩenda kũmenya nĩkĩ ngũkwĩra, ndikũmanyua tondũ mena kĩndũ. Nĩguo. Dilute maĩ maya, gũthũka kwamo no makorwo na kĩndũ. Ta rĩu na ingĩmarora ũguo nyone mena kanyamũ gatarĩ kega, ndingĩnyua. Nĩguo. We ũngĩingĩra mũkawa, cai waku ingĩre ngirĩ, nĩ ũnyuaga? Oh, yeah. Niĩ nĩ nyuaga. Nĩ ũnyuaga? Ĩ, ndutaga ngamĩte. Ndingĩnyua. Tondũ nĩ njuaga atĩrĩrĩ, ĩyo no ĩkorwo ĩrĩ nyama. There's no problem. No rĩrĩ, Nĩ ũrĩa ũngĩgwa kanyamũ kahana ũguo. Thikĩrĩria. Niĩ ngi nĩ ndutaga ngate na ũhoro ũcio ũgeka atĩa rĩu rĩ, angĩkorwo maĩ maya ũngĩrora ũguo wone mena kanyamũ ndũngĩnyua rĩ, mũhunjia agĩrĩire gũkorwo arĩ clean ta maĩ marĩkũ? Okay, ũguo mahana. Ĩĩ. Ũguo rĩ, wakorwo ndĩ na atumia erĩ rĩ, ndiraqualify tondũ nĩ mandĩko, ti niĩ. Mandĩko marauga mũhunjia akorwo arĩ wa mũtumia kĩ? Ĩ, mũrutani. Nĩ teacher. Nĩ wa mũtumia ũcio? Ũmwe. Mũthu nginya deacon nĩ wa mũtumia ũcio? Ũmwe. No rĩu mwathiĩ na kũu athuri a kanitha rĩ, mũthuri wa kanitha ona ahikia atumia erĩ ndarĩ mũndũ ũramũria kĩũria. Ona treasurer wa kanitha ahikia atumia erĩ ndarĩ mũndũ ũramũria kĩũria. No akinya nĩ handũ ũratungatĩra Ngai, ũkaingĩra mathabahu-inĩ, nĩ ũgatuĩka we nĩwe Ngai atua priest, na ũmenye nĩ ũgwati rĩ. Judas arĩkia kũrega rũgendo rĩ, ahũtũmwo, tondũ no nginya hangĩa replace-irwo rĩ, mekire atĩa? Macaririe andũ erĩ, makiuga ũyũ no akorwo na ũyũ no akorwo. No menye Jesu arĩ gatagatĩ kao na ndamacagũrĩire. Moire koini magĩikia igũrũ. We ũgũthiĩ na kĩraũni na niĩ ngũthiĩ na Moi. Reke njuge Moi tondũ nĩwe warĩ ngumo. Thikũ ici mbeca ndimenya waciĩ na rũri rwao. We ũgũthiĩ na Moi na niĩ Kenyatta, kana niĩ na kĩraũni nawe kĩna, tũgaikia koini igũrũ, kũrĩa yagwo ũcio nĩwe ũkwanjĩrĩria. Atũmwo macagũrire mũtũmwo ũrĩa ũgũka gũcoka handũ ha Judas na koini. Maramũcagũra nĩkĩ? Maramũcagũra nĩkĩ? Tondũ nĩ mũndũ watuo special, kana nĩ mũndũ waheo a called person. Thĩinĩ wa andũ acio erĩ rĩ, nĩ maraqualify erĩ gũkorwo marĩ apostle. Reke tũcokie ũrĩa Judas ehera, tũcoke tũrĩ o 12. Jesu Kristo ndamarĩirie, no menye arĩa onao within the 40 days, no moire koini nĩgetha macokie kĩ. Nĩkĩ kĩratũma mathure mũndũ ũmwe na quality ciao nĩ ironeka ciganaine nĩgetha mamũcokie? Tondũ nĩ watuĩka rank ĩrĩa wathiĩ warĩkia gũtuĩka apostle rĩ, ĩ igũrũ. Nona rĩu rĩ, mũhunjia, niĩ I disagree. Mũndũ ũtete mũtumia wake, tiga gũte. Bibilia yugaga atĩa? Mũthuri ũyũ gũtuĩka bishofu kana mũthuri ũyũ gũtuĩka apostle, ciana ciake ingĩregenyũka wĩ gĩtĩ-inĩ, maandĩko marakwĩra ujiuzuru dakika hiyo. Okay, immediately. Resign. Ciana ciaku ingĩkorwo nĩ cianjia kũnyua njohi gũkũ, ciana ciaku ikorwo nĩcio iranyita bangi na gũkũ, nĩcio iranyitwo na gũkũ street-inĩ, ciana ciaku nĩcio irĩ na mĩtugo ĩrĩa ĩraconorithia kĩgongona kĩrĩa wĩnakĩo, Bibilia ĩrakwĩra ũresign nĩgetha ũthiĩ na standard ĩrĩa wĩ yaku. Mũtumi Na mũhunjia ciana cia hunjia kĩrĩ cio nyingĩ mũno. Amba ũtige. Ciregenyũkĩte. Thikĩrĩria mũhunjia. Mũhunjia, wakorwo mwana waku nĩ mwaganu, ara mũtumia ũra, ta rĩu niĩ ndĩ mũnjiristi, ndĩ mũnjiristi rĩ, ndirĩ mamũraka njitĩrĩirio maguta ngerwo ndũgamĩrĩre andũ arĩa angĩ. Niĩ wĩra wakwa nĩ gũthiĩ kũheana ũhoro street-inĩ, na nĩkĩo ũrona mũndũ ũragĩte andũ ta Paũlũ agĩtwo nĩ Ngai na akaheo wĩra mũingĩ mũno, nĩgetha kũu aratũraga athũkagie eke atĩa. No mũndũ ũrĩa wehokerwo andũ aya marehwo kanitha, arerwo akorwo mĩthiĩre yake ĩkorwo ĩkĩ ĩ mĩagĩrĩru. Tiga ũguo marauga maandĩko ma Paũlũ matigũthoma, nĩ matige ũrimũ. Tondũ Paũlũ oka nĩwe wahunjia gospel na nĩwe wandĩkĩte mabuku marĩa effective thĩinĩ wa maandĩko. Mabuku mangĩ mandĩkĩtwo nĩ Solomon haha, David, na nĩ wakĩona nĩ mĩthiĩre yao yakĩrĩ 50-50 ĩ. Ũngĩrora ibuku ta Deuteronomy rĩ, mwandĩki arĩ oho, no ũrakora mabuku ta mabuku marĩa mandĩkĩtwo ta rĩu Psalms, Proverb, mabuku macio mũmandĩki rĩ, ũkũrora harĩ kaũndũ matwarana na Ngai gatarĩ straight. Nĩgetha ũgĩre andũ nja kũrĩa marĩ rĩ, no ũkorwo umĩte na kũu ũgoka ũkagarũrũka, Ngai agagũcokia kuo. No mũndũ ũyũ nona Ngai erire mũndũ gwĩtwo mũtumia nyina Samson atĩrĩrĩ, kana gaka ũgũciara rĩ, nĩ karathime, ndũkananyue njohi na ndũkanakenje, ndũkaneke maũndũ nĩ agiririo. Tondũ nĩ Ngai akĩrĩte kĩndũ thĩinĩ waku, kĩndũ special. Harĩ maũndũ ũragirio nĩ Ngai gwĩka atĩa. Mũhunjia ti mũtumia ndena gũkũ. Njoke njuke njitĩrĩrio maguta haha njuge ndĩna mũtumia wa kerĩ. You don't qualify. You are an agent of Satan. What do you mean? Yes. Eh. What do I say? You are doing business wĩ wĩra-inĩ. Kenguonie kaũndũ simple. Nĩguo. Makanika. Ĩĩ. Wathiĩ wĩruta wĩra wa makanika waga gũ qualify. Ehe. Wacoka wanjĩrĩria kwĩra andũ gũkũ wĩ makanika. Mũndũ akũrehere ngari yake wamũnengere. Wamĩ handũ ho mĩthũkie ũmĩthondeke wathũkia. Wĩ makanika. Wĩra wa ũhunjia rĩ wĩna commission ya kuma kwĩ Ngai na nĩ special, ti ĩrĩa ya kwĩrwo atĩ tũcarĩrĩrie. Nĩguo. Nĩ Special. Nĩ special. Ũguo mũndũ ũrĩa ũratuĩka bishop kana atuĩke pastor kana atuĩke evangelist, Bibilia ũguo akorwo arĩ wa mũtumia ũrĩkũ? Ũmwe. Na mũndũ ũtarĩ na rekondi ya ngumo njũru thĩinĩ wa andũ. Wanyita? Nĩguo. Mũhunjia gĩtina kĩrĩa ũkoragwo bishop wanyu angĩkũrora ũguo one ta aragain interest to ũngĩtuĩka mũhunjia, arathwo nĩ roho wa Ngai ambe acoke itũra rĩanyu kũrĩa warereirwo. Oh. Athiĩ agatuĩrie rekondi yaku ĩ mũndũ mũthemba ũ na aciari aku nginya metĩkĩre mũndũ ũcio no aitĩrĩrio maguta nginya mũtumia. Ah, thikũ ici gũtirĩ ũguo. No nĩ ngoma andũ maratungata. Ona mũndũ akĩitagĩrĩrio maguta matakwaranĩria na mũtumia. Ĩĩ, ũrakora mũhunjia na atumia atatũ, ũrĩa ũngĩ adivocĩte ũmwe agacoka akoya ũngĩ agatuĩka na nĩ kĩndũ kĩngĩ ngũcoka ngwĩre niĩ rĩ, we rĩu reke twarie na perspective nawe. You are not a failure in life. Ĩĩ, nĩguo. Tondũ ũtanoka kũruta wĩra ũyũ ũraruta kana wa Ngai kiasi kĩrĩa ũraruta rĩ, warĩ successful platform-inĩ ĩrĩa yarĩ. Wakorwo warĩ dancer, warĩ successful. Ĩĩ, nĩguo. Wakorwo nĩ thaa wendagia kana nĩ thimũ kana nĩ kĩrĩ, warĩ successful. Nĩguo. Ũgĩũka platform-inĩ ĩno rĩ, nĩ wahotaga kũhe mũtumia kĩndũ gĩaku. Ũngĩkorwo ũtarĩ successful thĩinĩ wa mũtũrĩre, ũcoke wĩitĩrĩrio maguta ũikio nje, mũhunjia, Nĩguo. are you a disabled person? Ĩĩ, nĩguo. Tondũ rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrathiĩ gũitĩrĩrio maguta rĩ, nĩ tuge nĩ Paũlũ, arakora andũ mararĩma, agetia gacembe akanjia gwĩka atĩa? Kũrĩma. Akamahe ũhoro agĩkaga atĩa? Ĩĩ, nĩguo. Twĩna andũ me gũkũ ĩ ngurubu ĩho ya andũ ĩ mũndũ ũyũ akahikia mũka akaremwo nĩ kũmũhe irio, agaikara Nairobi akaremwo nĩ kwĩhe irio na atũraga akomaga kwa arĩa angĩ. Nĩ mũhoi wa gũkoma mũno. Na ũngĩona mũndũ ũrenda gũikara kwa mũndũ, mũndũ arenda gũka gwaku aikarage kuo mĩeri 2 3, aikaraga kwĩinũkaga hwainĩ akiugaga anga nĩ ahingĩirwo nyũmba, anga nĩ ekire atĩa rĩ, kuna shida. Nĩguo. Tondũ Ngai ũrĩa ũheanaga rĩ, erire Adamu, thiĩ ũrĩme wone gĩa kũrĩa na gwaku, nawe rĩ nĩ ũrĩihũragia thĩ, nĩwe ũrĩciaraga, na ũgĩciara ruo nĩ rũrũ, nayo nyoka yaku nĩ ĩrĩkũrũmaga harĩa. Adamu erirwo athiĩ akarute wĩra. Nĩguo. Mũndũ wothe mũndũrũme nĩ ahetwo capability nĩ Ngai under all cost ya gũpenya nginya one kĩrĩa angĩka atĩa. Nĩguo. Rĩu rĩ, mũndũrũme haha nĩ ahikia mũtumia ndarĩ gĩa kũmũhe. Nĩguo. Nĩguo. Mũtumia nĩ ora tondũ nĩ ũremetwo nĩ gĩa kũmũhe. Wacoka wathiũrũrũka ũguo watonya kanitha-inĩ kĩmũndũ disabled, mentally disabled, woya Bibilia wanjĩrĩria kũhunjĩria andũ, wanjĩrĩria kuga "The Bible says", andũ manjĩrĩria kugaga ĩno nĩyo ndungata. We wĩ fake na wĩ failure. You know why? Ĩĩ. Mũndũ ũrĩa ũrathiĩ gũtungatĩra Ngai rĩ, Ĩĩ. agĩrĩire gũkorwo arĩ mũndũ successful maũndũ-inĩ marĩa areka. Nĩguo. Nĩguo. Wakorwo nĩ kũrĩa na kũnyua rĩ, wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩguo. Rĩu wathĩna, wathiĩ waheo gwa gũikara kanitha-inĩ, Nĩguo. watũra ũthiĩ. Ndĩna mũndũ ũmwe njũĩ na igĩrĩ katatũ kayore. Wĩra wao nĩ gũkĩra rũcinĩ na nĩ mendete gũthiĩ open air mũno, nĩ mendete gũthiĩ ici twĩtaga revival. No mũndũ ũcio atonya kanitha-inĩ ũrĩa ũmũhete revival, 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 revival. Nĩguo. Agĩũka agũka gwaku atigĩrĩre nĩ amenya andũ 40, athiĩ kwa andũ arĩa angĩ atigĩrĩre nĩ amenya andũ 50. Amatũmagĩre message. Rĩu rĩ, ti kũmatũmĩra, amatonyaga atumia individually. Rĩu arokaga akauga, "Ĩ ng'ania, nĩ ndĩraiguire gũkũ nĩ gwaku ĩ, ndoka gũkũgeithia ĩ." Akiumagara na nĩ wamũhe gĩkombe gĩa cai na wanyua rĩ, akwĩra ndĩrenda ũmũhe kabaũ ĩ, arathiĩ taũni ndarĩ mũtumia. Mũndũ ũcio egũthiũrũrũka gũkũ Kayore agĩkinyia thaa 10 rĩ, ena ciringi 200, mũthenya wake nĩ watuka. Ĩyo nĩ njakara na ũcio nĩ mũndũ ona angĩtuo mũhunjia ti successful. Rĩu rĩ, mũhunjia ndoya Bibilia ĩno nyanjĩrĩrie kuga "The Bible say", andũ manjĩrĩrie kuga ameni rĩ, ameni rĩ, na nĩ ndaremetwo nĩ kũhe mũtumia wakwa irio nginya ndĩ disabled, nginya nguo ndingĩgũrĩra rĩ, we o ũguo waingĩra thĩinĩ wa ministry noguo waingĩra wĩ mũndũ disabled na ndũrĩ hingo ũka perform. Nĩguo. Nĩo maratũthumbũra gũkũ na gũtinda magĩtia mbegũ. Ĩĩ, Ngai ũguo ũrute mirioni, Ngai ũguo ũrute 200,000, thiĩ wendie na nä kĩndũ akå hå thä ra gĩaku. maheni ma njä ra o yothe nä guo one mbeca. Ũguo rĩ, mũndũ mũitĩrĩrie maguta nena atumia erĩ rĩ, tua ndaitĩrĩirio maguta kuma perspective ya Ngai, aca, itĩrĩirio kuma perspective ya caitani. Nĩguo. Mwaigua mũtikũngeithia mũikare. Mwaigua mũtikũnjitĩrĩria kaeni, tukibatara na nyinyi kwa barabara mlishindwe. Rĩu rĩ, nĩngũka kũingĩra wĩra-inĩ ũyũ wa kũhunjia, mũhunjia rĩ, niĩ ndĩrendagia indo cia hardware. Na ndĩrarĩ so successful. Jesu Kristo anjĩrire, "Sasa wacha hiyo kazi unafanya, ufanye yangu." No niĩ ndietirwo mũndũ failure ũhoyaga gwa gũikara. Athuri, ndĩrona anake ahunjia gũkũ, andũ marauga nĩ man of God, maregeire gwa atumia ene. Andũ maroka kanitha, ũkona mũthuri gĩtumia gĩkĩ gĩkĩ gĩtumia Ĩna nĩ kĩra indo. kĩna nyũmba ya ngoroba, ũgapenya ũgatonya kuo, ũkauga nĩ Ngai rĩrĩ rĩu ũkamba hama kũu. Rĩu ũrĩtindaga ũkĩrũgama kanitha-inĩ ũkiuga, "Ah, my wife, my wife," na watigire mũtumia na ciana gĩcagi. Icio nĩ njakara na ihumbĩtwo riri nĩ caitani, ti Ngai. Ndakwä ra cio Wakoma. nä ciracoka cikaingatwo. Rĩu rĩ, thĩna ũrĩa ũrĩ ho nĩ atĩ Ngai nĩ bani na ti bani ya cabani God. No ũkore Ngai akĩmũhe mũkĩheo ĩ na akĩhũthĩre na mũndũ ũcio agathiĩ mwaki-inĩ. Nĩ tũtige itherũ na maũndũ, mũhunjia. Ndakwĩra Ngai Jesu Kristo angĩtua gũgũcainĩra araika arĩa magĩrĩire gũkorwo me mwena waku ũmũthĩ, akũhete araika ngiri na ite for your protection. Bilioni icio cia andũ irĩ thĩ ũguo rĩ, ũkipungukiwa rĩ, unapungukiwa at your own risk. Ndaikarire gwakwa hwaĩ, kamũjukuu gakwa ke hau karanjia karahaya, ndĩ karahaya, ndĩũria ndigatware thibitarĩ, nĩ karĩ gathĩna kau. Nĩ ũtukũ rĩ, ndĩroka ndĩrakaigĩrĩra guoko, ndĩrakahoera, ndĩrera Ngai, niĩ Ngai ndĩrahoera andũ arĩa angĩhoneria mwana ũrĩkũ. Ũyũ. Niĩ ona twathiĩ toro rĩ, ngaigua ndaingĩra washroom harĩa rumu yao ĩrĩ, ngaigua no karahaya. Niĩ ndĩrarĩra, ndĩrera Ngai, nĩ ũngĩhoneria mwana ũyũ, no njĩke atĩa? No ngene. Rĩu rĩ, ndĩrera Ngai honeria mwana. Ndĩronire mbarathi ya blue, mbarathi ya brown, mbarathi ya brown. Brown nĩ rĩrĩ maroon, mbarathi ya maroon ĩgereire Ta mahũa iburi igũrũ, rĩrĩa. ĩteng'erete yũkĩte iburi rĩrĩ. Mbarathi ya maruni yume ĩgereire mahũa igũrũ, ta monie rangi ũcio, ĩgereire mahũa igũrũ ma yerũ. Maruni rĩ, maruni nĩ kĩndũ ta gĩkĩ. Mbarathi ĩyo ĩrahuanaga ũũ, no kũmonia ũkũmonia hau tu behind the camera ũguo. Maruni, mbarathi ĩyo ĩrahuanaga ũũ, mũhunjia. Ĩrahuanaga rangi ũyũ. Rĩu rĩ, mbarathi ĩno rĩ, ĩrarĩ ya rangi ũrĩkũ? Ũcio. Ĩ ya rangi ũyũ rĩ, ndĩrona ĩgereire mahũa igũrũ ma yerũ, ĩteng'erete yũkĩte na kũrĩa ndĩ. Rĩu ĩroka harĩa kana karĩ. Ndĩroria Ngai, kaĩ ningĩ ndakũhoya weciria kũnguĩra? Nderwo ca nũĩ, nderwo ndũng'ũ ndicokagia mahoya tondũ nĩ ũhoire. Mimi sitakujibu kwa sababu umeomba. Ninahitaji mtu aingie kwa maombi mpaka ifike kiwango ya machozi. Tondũ niĩ mwana ũcio rĩrĩa ndaigua arahaya, ndĩmũtwarire thibitarĩ rũcinĩ, aheo ndawa ya bronchitis nĩ kũhaya, aheo ndawa ĩngĩ, he gatawa kangĩ maringagĩrio nĩ ũndũ wa mahũri mangĩkorwo mahingĩte. Nĩ ndĩmũtwarire thibitarĩ, nĩ aheirwo na ndaraho. Rĩu ngĩkinya mũciĩ, ndĩrakorire karahaya no kĩmira nginya gakagĩa ironda gũkũ. Rĩu rĩ, ngĩthiĩ gũkoma, ndĩrakarora ũguo, ndĩranjia kũrĩra, ndĩra Ngai ko tangĩhoneria mwana ũyũ ma. Ndĩrahoera arĩa angĩ na matirahona, ndĩrahoire, ndĩrarĩra. Rĩu in the perspective mũraika ũyũ, rĩrĩa ndĩratũmĩrwo mbarathi ĩno yũke kũrĩ mwana rĩ, ndĩũria Ngai ko ũrenda kũmũkua? Anjĩra, "Ĩhĩ, ndakũhe appointment, ndakũhe that special, ndatũma mũraika ũcio ĩna mbarathi oke akũhonerie mwana ũcio, no ndinamũtũma nĩ ũndũ wa mwana, ndamũtũma nĩ ũndũ waku kũrĩra." Mũhunjia. I can speak in tongues when I'm speaking to God. No nĩ hakinyaga ihinda ĩ ũgatindĩkwo nĩ maũndũ ĩ ũkarĩra rĩu maithori ũkĩhoya. Jesu Kristo nĩ arenda tume comfort zone citũ, tũingĩre mahoya-inĩ ma serious. Atĩ wathiĩ gũcaria Ngai, maithori mageka atĩa? And unless tũingĩre thĩiniĩ rĩ, and unless tũingĩre kĩ? Thĩinĩ. Thĩiniĩ nĩ tũkũnyitana na haha mũhunjia. Na ndanahoerwo, nĩ ndĩ ndahoerwo rĩmwe nĩ mũhunjia na ikuru ĩ, aratwĩta harĩa bara mbere no umĩte kĩoro. Ndethambire moko. Ande na arũme matiĩthambaga, mũhunjia, arũme matiĩthambaga moko. Ta rĩu ingĩingĩra kũndũ ngora gũtarĩ maĩ, nĩ njiguaga ndĩ mũhinyĩrĩrie mũno. Ngiuma kĩoro itethambĩte, kana nĩ ũcoti kana nĩ kĩ. Mũhunjia ũcio anjigĩrĩire guoko haha twĩ kĩgongona-inĩ. Atethambĩte. Handũ kĩga. Ananuka, inanuka, inanuka. Ndaiguire thithi nginya ũmũthĩ, na nĩ akuire, na nĩ ndirikanaga kĩgongona-inĩ kĩu anjigĩrĩire guoko. Ayaya. Mũhunjia, tũthiĩ beyond. Ũcio nake aregete gwĩthamba moko nĩkĩ? Arũme nĩ methambaga teka ũguo nĩgetha ũmenye nĩ maĩ. Nona yura-inĩ ici tũthiaga nene ciarĩte raini. Ta nĩ ũrĩthiĩ yura-inĩ rĩ, githĩ hatirĩ gĩcicio kĩho? Nĩguo. Wĩtue nĩ kĩndũ ũraruta ũguo, wĩtue tarĩ kĩndũ ũraruta. Ũkae hau dakika 10. O mũndũrũme ũketeithie. Ũnjĩre kana nĩ mageraga mũberethi-inĩ. Na ũcio rĩu rĩ, ũcio ũramenya ona ũcio ona ti gũthuguma thugumĩte, tondũ mũndũ agĩakinya. Athiĩte kĩoro, anjigĩrĩire moko, akĩigua Ũkinya kweli. Hatingĩkinya. Ũtingĩkinya macio. Tondũ hau tiho heragwo atĩ andũ njiguaga makiuga Musa rĩ amĩagĩra ndoo rĩ, atĩ ha Gacakũri. Joshua rĩ nĩwe watũraga agathiĩ gwĩka atĩa, agathiĩ gũthika Musa. Ndarĩ mũndũ stupid wa kũmĩra ndoo. Ona akĩoyaga kabanga agathiĩ kwenja irima. Nĩguo. Nĩ tũtigage kuoya maũndũ icia kana ũguo. Ah, no Atĩ no rĩu nginya rĩ. ũtungatĩre mũhunjia ũcio, ũtindage ũgĩita maithori gwake, ũtindage kĩoro kũu angogĩ. Rĩu mũhunjia ũyũ anjigĩrĩire guoko, rĩu nderwo atĩrĩrĩ, gĩtũmi gĩa gũtũma njage gũkũhone, Ngai agĩkũhoneria mwana rĩ, agaga kũmũhonia, aragaga kũmũhonia nĩgetha njingĩre mahoya-inĩ ma kũrĩra. Kristo anjĩra nĩ tũrabatara mahoya kũrĩra. Warĩra, ũingĩre mahoya-inĩ nginya wĩke atĩa? Rĩu ndĩracemania na andũ gũkũ, pastor, ta rĩu he mũndũ wahũrĩra thimũ rũcinĩ, anjĩra, "Pastor, ndĩrenda ũhoere njigue thauti ya Ngai." Nĩ mũirĩtu twarangia nake. Ndamuria, "Tondũ we wĩ mũirĩtu na ndũrĩ mũhiku rĩ, ũrenda kũigua thauti ya Ngai?" "Ĩĩ." "Rĩa mũico gũkoma na mũndũrũme rĩarĩ rĩ?" "Na ti waku, mĩeri 3 mĩhĩtũku." Rĩu rĩ, rĩu Ona nĩ wĩ kaũndũ mũirĩtu. gaka nĩ karangia mũno, mũhunjia. Mweri 3 mĩhĩtũku nĩrĩo ũrakomire na mũndũrũme, ndũĩ kana wĩkũ, ũcoke ũhũrĩre thimũ njĩre ngũhoere uge riboti waiguire kũ? Ndũngĩmĩigua. Ona Jesu Kristo aikarire na arutwo mĩaka 3. Nĩguo. Arĩ we Ngai, ũngĩekĩrire doctrine icio mũtwe wacio ka wao wahũtũmwo na athiĩ, no anire mĩaka igana? 3. Rĩu warĩ na mũtumia na mũndũrũme wene last mĩeri 3 mĩhĩtũku, no gakũnjĩra ngũhoere mũciĩ. Kĩndũ gĩa kerĩ, I don't know to see this or not, andũ nĩ maranjia maiyo wabici mũno. Mũndũ agoka akera watchman, soldier ũrĩa ĩngĩti-inĩ, "Pastor, ũka ũhũrĩre thimũ, ndĩraikara within." Rĩu rĩ, maroka moka rĩ, mũndũ akangora wabici. Do you know, mũhunjia, ta rĩu we rĩ, reke twarie nawe. Ũtanahikania rĩ, nĩweraga Ngai, "Ũngĩkahe mũtumia no nyende gũkagĩa ciana." Wahoyaga Ngai agakũhe cigana? Ciana 4. Ĩĩ, haya, ĩ nake mũtumia? Onake taguo. Haya, reke ngũkũrie. Nũĩ Bibilia yugaga ũrĩa mwetĩkanĩria rĩ, Ngai nĩ ekaga atĩa? Nĩ nĩ ahingagia. Ĩĩ, nĩguo. Na nĩkĩo wonaga niĩ itekũrũa na mũthenya wa Sunday, tondũ niĩ arĩa mahĩtũkirie rĩ, ndiũĩ maũhĩtũkirie atĩa. Niĩ nditindaga ngiuga nĩ Sunday, ndikoragwo na bunjo naguo, tondũ Bibilia ĩrauga ũrĩa mwahĩtũkanĩria mũrĩ aingĩ, mũrĩ erĩ atatũ nĩ ũndũ wa Kristo, onake Ngai agekĩra raiti. No korwo andũ arĩa monire mũthenya wa Monday nĩ maremwo nĩ gũthiĩ gũcemania mahoya-inĩ, makiuga mekĩre we Sunday. Rĩu thikũ ici nĩ ndĩrona kũrathiĩ gũcenjetie, he service irekwo Wednesday kaingĩ mũno. Nĩ ũcionangĩte tũkuga mũthenya wa Wednesday nĩ hũrĩ aca. Rĩu rĩ, ngwendaga gũkũrehe atĩrĩrĩ, angĩkorwo we wauga ciana 4 rĩ, na mũtumia waku akiuge ciana 4, ta nĩ arute mahu 4. Hey. Eh, muana nake arutĩte mahu 4, wacoka wamũhikia na nĩ ũrenda ciana 4, mũgũciara cigana na mũtumia ũcio? O 4. Ĩĩ, ciũke cigana? 8 na iria arutĩte. Hamwe na iria arutĩte. Ciana cia kĩrathimo kuma ndeo yake nĩ cigana? Wanjĩrire nĩ iria cia mbere ciarĩ 4. Ĩĩ, nĩ agĩe 8, ici gwĩka atĩa? Rĩu ũndũ ũrĩa ũramakia niĩ Atumia arĩa ũrona maroka wabici maremeirwo nĩ maũndũ, niĩ ndarĩ na maũndũ manene nĩ mathirire. Ũroria mũndũ ũcio ũrĩ mehia ũtarĩ waumbũra, ũkona mũndũ ũcio angĩkaumbũra mũninĩte nake ndagĩka 10. He mũndũ ũrahũrĩire thimũ ira ngiuma Kayore. Ndĩumire Kayore na ngari, ndĩrendaga gũthiĩ kũgũra kĩndũ rua njoke nyinũke, ndĩrahĩtũka gwitũ. Ahũrĩire thimũ ngiuma Kayore, tũrathiĩ tũkĩaragia nake, ngĩmwĩraga confess, confess, confess. Tũrakinya nginya Ruai, ngĩthiĩ kũgũra kĩrĩa ndĩragũra, nĩrĩo ndĩramũtinia, ndĩramwĩra confess marĩa ũtarĩ we wa confess. Nĩ ararega na nĩ arenda arathimwo. Ndĩramwĩra niĩ ngũkũhe ta Anania na Safira. Anania na Safira mbeca ciarĩ ciao, mokire kũhenia atũmwo. Ndĩramwĩra warega kũnjĩra mahu marĩa ũrutĩte we, tondũ nĩ ũhũrĩire thimũ, ũmenye mũico wa rũgendo rwaku rĩ, wahota gũkorwo ũrĩ ha. Anjĩra arutĩte ciana 4. Ndamwĩra ndũrutĩte ciana 4, tiga kũhenia. Rĩu rĩ, mũtumia ũcio angĩetĩkĩra kuga nĩ ciana 6 arutĩte rĩ, arandindĩkĩte rũgendo rwa kuma Kayore nginya Ruai ngĩmũthaitha. Ndĩragũthaitha wĩke atĩa, umbũre ũndeithie kana ũkahonoka ũhonoke. Waheo muoyo rĩu handũ hake. Ndĩragũthaitha umbũre wĩke atĩa. Anjĩra ndĩ wa kanitha wa CFF na bishop witũ anatwĩra tumbũre ciana iria twanoraga. Atũraga aiguaga na ndaumbũraga. Anjĩra thiaga kĩrĩma-inĩ ngaumbũrĩra Ngai. Nake Jesu Kristo arauga atĩa? Maandĩko marauga tumbũranĩre mehia maitũ, tũteithanie kũhoya. Na nĩkĩo wonaga batha na ndirĩ haro nake. Batha aigaga gũtũ ũguo, ndahanda gũkuona ũiga marĩa mothe wĩkĩte. Rĩu ũrimũ nĩ andũ mekaga mehia weekdays, magacoka magathiĩ kumbũra Sunday, o Sunday, o Sunday. Mũgakorerwo nĩ Jesu Wednesday, Sunday ĩtakinyĩte. Andũ nĩ marĩre maithori. Mũhunjia, harĩ ihoya ingĩkũhoera kana mũhoere mũndũ we, rĩcoke Ngai akwĩre nĩ mũrango wa ta rĩu. Nona mbeca iria ndonete cia devil worshipper, ndoete 4,000. Bishop Mũirũ nĩwe rĩrĩa nderirwo njoini kwa Mũirũ rĩ, bishop akĩarĩrio akĩrwo he mũndũ ũrĩte mbeca cia devil worshipper gũkũ nĩ oke. Makiumĩra andũ ta 100, akauga atiwe ndĩrenda niĩ nĩ niĩ ndarĩ mũndũ, niĩ ndoire 40,000 na nĩ cingiĩte. Bishop anjĩrire, thiĩ ũrehe mbeca icio gũkũ ũcirute ciothe ĩ, Ngai akũrathime. Nĩ ndendagia mahũa, 4,000 he mahũa he wĩra. Ndarokire nacio mũthenya ũyũ ũngĩ, ngĩkĩra mbahaca na ngĩneana. Ndainũka, Kristo akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndona nĩ ũhoeirwo nĩ ndungata yakwa ĩ, no gĩkombe kĩu ndakũhete mahinda marĩa wagĩrĩirwo nĩ kũnyua ti makinyu mũico. Ũguo rĩ, no nginya ũthiĩ karũgendo karĩkũ? Na nĩkĩo ũrona nona irema ici ici, tondũ nderirwo rĩrĩa ũgatiga ũkarĩkia kũruta ũira nĩrĩo ngakũhe. Gaka nĩ gathundo kena mwĩthũa wĩna cama nginya ndĩrakahaka ndawa rĩo rĩake ndũhonie mĩrimũ ĩno. Ũira ndũrĩ warĩkia kũruta, tondũ ndakũninĩra rĩ, nĩ ũkũrega kũruta ũi wa moko arathũa ũkaigua wega. Rĩu ndĩngĩrwo atĩrĩrĩ, bishop nĩ akũhingũrĩra mĩrango ĩyo na nĩ a break that spirit, but there is part of you kusubmit kwangu, kuwa muombaji, kuwa mtu ambaye ananililia mpaka hii kitu ifike mwisho. Ũguo rĩ, hena rita rĩa kũigĩrĩrwo guoko ũguo nĩ mũhunjia, mũhunjia, na hena rita rĩaku rĩa gũtonya maru-inĩ wanjĩrĩrie kũrĩrĩra ũndũ ũrĩkũ. Ũcio. Atũmwo Jesu Paulo rĩrĩa aigĩrĩire andũ roho guoko ũguo makĩheo roho mũtheru rĩ, maheo roho mũtheru matiatuĩkire atĩ ũrĩa thitima yakagio. Rĩu matigirwo magĩthaitha Ngai me thĩinĩ wa roho ũrĩkũ? Ũcio. Rĩu Kristo anjĩra to kũigĩrĩrwo moko na to kũhoya haha, hey, receive in the mighty name of Jesus, arabu ũgathiĩ ũgeciria maũndũ mothe nĩ mathira. Nĩ receive ũcoke ũciare mwana. Nĩ ti inheritance kũringana na maandĩko? Mwana githĩ ti inheritance? Ĩĩ. Mwana wa receive mũreraga na mwana ũmwe na mũthenya ũmwe ũikaraga nake mĩaka igana? Mĩingĩ. Na nũĩ Ngai no atige kũhũthĩra mũnabii ambe arere mũtumia prophet. Angĩheo mwana ũmũthĩ, Ngai no amũkirĩre mĩaka 6 atarĩ amwarĩria. Ĩ, tondũ kũrera nĩ ministry. Ĩ. Ũguo no ũkore mũtumia waku ũmwe, mũtumia ũyũ ndanyitanagia ũhoro wa Ngai, ndanjigua ona ndendaga tũthiĩ ruti ĩmwe. Ciana icio arĩ nacio 3 ararera nyũmba itakinyĩtie mĩaka 16 nĩ ministry. Na Ngai no akirĩre mũtumia ũcio arĩ prophet mĩaka 10 na ĩyo akĩrera irĩkũ. Kũrera nĩ ministry. Na Biblia he handũ yugaga mũtumia akĩtuĩka nĩ araiguĩrwo tha nĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũciara. Rĩu mũtumia waku angĩgĩa mwana, tiga kwendeke maũndũ marĩa arekaga rĩrĩa arĩ mũirĩtu kana arĩ na mwana wa mĩaka 16 agĩe na ũngĩ. Rĩu nĩ gokaga akagĩra hau na ararĩ maitĩ prophet, no ũkore Ngai amũkĩrĩire mĩaka 6 nginya mwana ũcio ageka atĩa? Agimare. Tondũ Bibilia yugaga mwana nowe kĩndũ kĩrĩa tũngĩ inherit kwa Ngai. Mwana nĩ kũ inherit. Ngai agĩkũhe mwana nĩ inheritance ekaga atĩa? Ũguo ũguo ĩ mũndũ ũtarĩ nake. Ndarĩ kĩndũ ainherĩte. Ti othe mahetwo. Oh. Ĩĩ. Ta cũthĩrĩria atĩrĩrĩ, nyũmba ĩno ĩngĩgwa, for example, twĩ haha ithuĩ atatũ rĩ, nĩ tũtingĩkua ithuothe? He mũndũ ũgũtigara. Atigara nĩ gwĩka atĩa? O Ngai wa mũhonokia. Okay, o ũguo ũrona atigara nĩ ũndũ wa Ngai kũmũhonokia rĩ, kũrĩ andũ maheanĩtwo nĩ Ngai thĩ ĩno matirĩ hingo makauma mena athuri. Kũrĩ andũ maheanĩtwo nĩ Ngai thĩ ĩno matikauma mena atumia marĩ o kũ. O gũkũ. No matingĩrwo, Ngai amakiragĩra ũguo mathiĩ karũgendo kao, ũgakora nĩ ainĩkĩrĩra ũguo, nĩ athiĩ agakua, ndarĩ ahika, ndarĩ ahikania. Karũgendo nĩ karĩkũ? Na kũrĩ angĩ matarĩ a kũhika, ona angĩhika igwo nĩ mũthuri na njĩra ciothe kana igwo nĩ mũthuri na mũtumia na njĩra ciothe, no arĩ kĩhiko kĩu no kĩrĩkinya mũico tondũ ti mũthemba wake, na tondũ rĩkoragwo rĩ itua rĩa Ngai rĩ, nĩkĩo ũraigua Ngai akĩrwo maũndũ marĩa Ngai akoragwo namo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya mystery ya Ngai. Ti gũtindaga gũkũ mũgĩteng'era mũkiuga mũhoerwo mahoya na inyuĩ mũtiraturia maru kũhoya. Kristo nĩ arenda maithori meke atĩa? This is for those who want to know na arĩa marenda gũtonya thĩinĩ mũno. Mahoya kiwango ya machozi inahitajika. Rĩu haha harĩ ũndũ ũngĩ, na ndiũĩ kana nĩ platform-inĩ yaku ndĩronire mũndũ ũmwe ũraruta wĩra akiuga nanga nĩ mũrwaru. Ndiũĩ kana nĩ yaũ ndĩronire. Ĩĩ, Kahinda nĩ thikũ gũkũ cigana ũna. Nĩ hostangĩte rĩngĩ andũ. Ngwĩre atĩrĩrĩ, pastor, ngĩgwĩte pastor. Ĩ, nĩguo Pastor Simon Ona K. gũtuĩka ndwendaga ũtakua tu andũ maga rĩ, Ngai nĩ arĩgwĩkĩra ho rĩu rĩ. Ũngĩrwara, Nĩguo. and especially mũrimũ wa mũkingo kana STD kana mũrimũ wothe transmitted sexual, ũmenye nĩ warwara ũmũthĩ, ũcoke ũthiĩ na mũndũ ũngĩ ũkome nake ũkĩmenyaga nĩ mehia ũreka, you have killed that person. Okay, we rĩu wĩ mũragani. Ĩĩ. You are a killer. Ũguo gaka nĩ kaũndũ karekwo nĩ andũ, mũndũ akamenya tondũ ndagwatio mũkingo nĩ mũndũ rĩ, na niĩ ngũgwatia ndĩrĩhĩrie. Ngũgwatia andũ. He mũhiki njugaga wakuire handũ agĩtiga andĩka listi. Niĩ ũrĩa wangwatirie arĩa akomete na andũ ta magana macio 3. Na tondũ athikirwo kabati kaburu ga kanjũ rĩ, harĩa akuĩrĩire rĩ, arĩ wa kũdipotwo. Ndakenire mũno hũrĩirwo thimũ nĩ mũndũ akanjĩra atĩrĩrĩ, "Evangelist, unaongea habari ya Shiro Mswiss?" Tulikuwa tunaishi na yeye Mombasa. Arĩ mũndũ ũmwe Mũisiraeli, mũndũ ũmwe mathiaga nake arĩ mũtongu. Mũndũ Aikaraga nyũmba Mũisiraeli. iria cia itonga, Shiro Mswiss, na getagwo getaga kamũswiss na ge gĩthũngũ. Mwana ũcio aragia gĩthũngũ. Kamenya nĩ karwara rĩ, goka gũkũ Kenya rĩ, mission yakwa yarĩ kũgwatia andũ. Gathikirwo kabati. Mũthenya ũrĩa akuire rĩ, harĩ ithandũkũ mũirĩtu ũcio atũraga aregete rĩkahingũrwo aumĩte narĩo na kũu. Akua rĩ, matanamũthika, ithe nĩ aingĩrire nyũmba ya kairĩtu gaka, akĩruta ithandũkũ rĩu, akĩhingũra, agĩkora document iria ciothe ciĩ hau, iria mũirĩtu ũyũ adipotetwo nacio, cia results cia thibitarĩ ta Nairobi Hospital na Kenyatta, thibitarĩ icio nene, ciandĩkĩtwo thĩna ũrĩa arĩ naguo. Agacoka failo cia andũ angĩakomire na mũndũ atigaga andĩka, andĩkaga o rĩtwa na mũthenya. Othe andũ ta 300. Mũthenya wa mathiko rĩu ndacokaga kũrĩrĩria rĩu thutha kabati marũa marĩtwa macio mothe mathikirwo, mathomirwo nĩ cibũ mũthenya wa mathiko. Rĩaku rĩarĩ ho? Rĩa kĩndũ namba 300, 150. 150. Ĩĩ. Rĩu we nĩ kwĩrwo thutha-inĩ? Gũcoka kwĩrwo tondũ nĩ ngũkinyĩra Naivasha. Nĩ ngwenda kũmenya rĩu rĩ, ndĩrakĩhũrirwo thimũ nĩ mũtumia ũmwe, anga anjĩrire anga edem nĩ makĩanga tiwe kũ. Anjĩra niĩ twaikaraga na Shiro Mombasa, na Wacirũ twamwĩtigĩrĩte ta mwaki, tondũ nĩ ahotaga, arĩ na mũndũ ũmwe mũtongu mũno, nĩ athiaga akanina mĩeri 6 agacoka agoka. Rĩu ona gĩũka kũdipotwo hingo ũraigua nĩ oka Naivasha rĩ, rĩu ũhoro ũyũ wothe nĩ tũ. Nĩ mũũru. No arwarire tene ona hingo arĩ o Mombasa arĩ okay. Mũrwaru. Rĩu rĩ, wakoma na mũndũ wĩna mũrimũ ũkĩmenyaga wĩna guo ũgwati ũngĩ, Ngai akũhecabiaga ta mũragani. Arabu wa kerĩ, mũhunjia githĩ ndũrĩ ndũĩ Jesu? Ngai angĩkwarĩria ũmũthĩ akwĩre atĩrĩrĩ, "Simon, ndĩrenda ũrurumie ngari yaku, ũthiĩ itũũra rĩna, ũthiĩ ũrie kwa ng'ania, ũtige wona mwanake ũcio kana mũirĩtu ũcio wĩkuo mũrwaru, ũrenda kwĩgera ngero." Ũcoke ũcoke Nairobi ũtige wamũteithia, ũrege gũthiĩ, mũirĩtu ũcio akue, muoyo ũcio nĩ ũkahe Ngai ũhoro waguo. Nĩguo. Ũguo rĩ, afadhali wage kũmenya. Na nĩwona andũ maugaga tũrĩ ithuĩ nĩ tũtũmagwo nĩ Ngai, tũmwo mũhunjia. Ngai angĩgũtũma itũra, ta rĩu ndĩrona andũ makĩteng'era morĩte kuma na Longonot. Ndiramenya nĩkĩ gĩtũmi, ndiũĩ. Ndĩrona andũ makiuma na hau Longonot morĩte, ndiũĩ nĩkĩ kũrathiĩ na mbere. Ũngĩtũmwo nĩ Ngai itũra mũhunjia ũrege gũthiĩ, kana Ngai akũhe ndũmĩrĩri ũmamĩrĩrie ũguo rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ, wage gũthiĩ, kũu ũratũmwo nĩ Ngai kũgĩa ũgwati kana gũkue, ũcio ũratũmagwo kũrĩ we ũkue, muoyo ũcio nĩ ũgacokeria Ngai igũrũ nĩ rĩaguo. Ũkorio. Nĩ ũkorio, tondũ Ngai nĩ agũtũmire, tondũ ugaga nĩ endaga mũndũ mwathĩki mũno. Nona rĩu haha rĩ, twaragia ũhoro wa maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, andũ erĩ matũmirwo, ũmwe akiuga ndegũthiĩ, ũcio ũngĩ agĩtĩkĩra, nĩetĩkĩrire. Thutha wa kuga ndegũthiĩ rĩ, agĩciria, akĩona reke thiĩ, na nĩ athi. Na nĩ athire. Rĩu nawe wakorwo wĩ ndungata na Ngai nĩ agũtũmaga, menya wage gũthiĩ, tondũ ũgwati ũrĩa ũreigĩrĩra ndũ Ndũĩ. Rĩu maũndũ macio mothe we githĩ ndiakwĩrire wĩke ona ũkĩrega, nĩ ũgakora Ngai. Na reke ngwĩre mũhunjia, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wagĩa kĩoneki kĩa Valley of Judgment. Ĩĩ, niĩ no nyende Ngai akũguũrĩrie Valley of Judgment. Tũikarĩte hau ithuothe twĩnyitanĩirie ũguo, tũkirĩte twetereire ũrĩa gũkwĩrwo. Na gũtirĩ mũndũ ũramenya ũrĩa gũgwĩka atĩa. Gũgũikara. Reality hit atĩ rĩu tũrĩtirĩ thĩ, rĩu twĩ mbere ya Ngai, na haha ndũngiuma. Mũraika arĩa me gũkũ wĩha mwetereire Ngai atue itua na rĩake ũrĩa rĩa uma mũico. uma ũgũthikũ. Aroka, Kristo agoka mwĩroreire, agaikarĩra gĩtĩ, agetia mabuku. Simon, tamenya nĩ wakorwo hau, tamenya nĩ wakorwo ho. Ũguo ũgĩka ũrĩa ũreka rĩ, ũmenye hau nĩ ũgeka atĩa. Nĩ ũgakorwo ho. Na nĩ ũkarĩra wakorwo ndũikaire wega. Nĩ nĩkĩ ngwĩre, Ngai atwĩraga ndarĩ kaũndũ kamwe atigĩtie gũkũ thĩ, tondũ ta rĩu nĩgetha Jesu Kristo oke akue na ariũke rĩ, nĩ kũrora arorire twetio ng'ombe na mbũri tũtikuona, akĩhũthia ũhoro ũrĩkũ? Ũyũ. Ithuĩ tũngĩgwatia kĩ? Anabii a tene rĩ, maugaga kaĩ ũndũ ũyũ ũgakorwo wĩ mwega wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩa Roho Mũtheru, meriragĩria. Na ithuĩ ũrimũ, Bibilia yugaga mũndũ wothe ugaga hingo ya anabii ya Musa na Joshua kwarĩ kwega nĩ kĩrimũ. Ona arĩa marauga Uhuru nĩwe warĩ mwega nĩ ũrimũ, nĩ akĩgu. Tũrorete mbere. Wagĩa mũrimũ ũgwati ũngĩ makusudi. Ũkĩmenyaga. Ĩĩ, nĩ woraga. Na to mũrimũ, to mũrimũ o mũrimũ. Ta rĩu no ũgĩe homa na ũmenye wĩnayo, mũhunjia, njũke haha ndĩna homa, maĩ maya githĩ ti maku, ndĩmathimũrĩrĩre ũguo kana ndĩmarĩrĩrie, danger. Nĩũĩ mũhunjia? Njũke na niĩ. Nona harĩa njigĩte thimũ yakwa? Nĩwamĩona harĩa ĩrĩ? Ĩĩ, o kũu. Ndikwendaga kwaria ũndũ ũcio, no reke ndĩwarie. Wahota kwĩka rĩ, wĩke. Kristo rĩ, rĩrĩa mũramũ discuss rĩ, nĩ ararega tũcoke kũiga thimũ citũ metha-inĩ ĩrĩa tũrĩ. Ĩ Bibilia cikĩrĩ ho? Bibilia nĩ ĩkorwo ho, mĩthome na ige na hau. Aya, eh. This is not a Bible. Wanjĩra ũguo ũguo nĩkĩ? Ona tiga rĩu Ngai, tiga Jesu Kristo, ũngĩthiĩ ta rĩu ũngĩtwo nĩ president ũthiĩ State House, kana o mũndũ wothe mũnene mũikare nake metha igũrũ, ũrute thimũ yaku igĩrĩre metha igũrũ, watuĩka disqualified. Wakorwo mũthamaki ũcio nĩ ũrĩa areka on the spot. Rĩu Kristo nake nĩ ararega tũgĩka discussion citũ rĩ, kũigagĩrĩra thimũ ici ha. Wakorwo nĩ metha ĩho rĩ, thimũ yaku mĩige hanene. Wakorwo nĩ Bibilia mũrenda gũthoma rĩ, mĩoe ũhingũre Bibilia ĩrĩa ũrenda gũthoma, ũcoke ndũkamĩigĩrĩre metha ĩrĩkũ. Ĩno. Tondũ Kristo arauga atĩrĩrĩ, he occupies the center. He occupy the center. Where there is two or three because of me, I'm there. Don't put that gadget. Nora niĩ ona Bibilia ĩno ndiuma na wĩra wayo. Ah, ndiuma na wĩra wayo, nĩ ikare hau, tondũ nĩyo yagĩrĩire gũkorwo ĩ gatagatĩ-inĩ karĩkũ? Gaitũ. Na mũndũ ĩna ĩno rĩ, na Bibilia ya thimũ rĩ, nĩ indo igĩrĩ tofauti. Icio nĩ indo igĩrĩ kĩ? Tofauti. That's a prophecy. Kĩndũ kĩngĩ nĩ gĩkĩ, mũhunjia, between 1 and 10 gũtirĩ namba ĩtarĩ meaning. Ona ũngĩoya thimũ ĩyo yaku Toya thimũ ĩyo yaku rĩu twĩ nawe, ũngugu the meaning of 222. Ona gwĩkũgu nĩ ngũgu he namba ngũgugurĩte ngĩũka o thaa ici. Wona kĩ? Ona nĩ no one tarĩ ndona namba iria ngungurire. 777 666. Yugĩte atĩa? Rĩu rĩ, 777 yugire atĩrĩrĩ, common meaning of 777: spiritual growth or and alignment, good luck and blessings, inner wisdom, completion or perfection. Ĩyo nĩ 777. O namba nĩ ĩrĩ meaning. Ona 7 iyo na 0 na 1. Ngai no akwarĩria kwĩre, "Now you are in position number 7." I don't know the meaning. Ũguo thiĩ Google 7 nĩ kĩ. Na ti kuga Ngai atĩ aratwarana na digital na kĩrĩa gĩkuo. He is the author of education. Rĩu ũkĩrora rĩtwa tarĩ Holy, holy, who came with this Bible, B I B L E? Ũngĩthoma Gĩkũyũ na kĩ nĩ Bible, Bible. No who came with this? Bible. Originated from God. Ndaheirwo rĩmwe ũhoro na ũnjĩrire njarie ũhoro wa mũndũ ũrauga nĩ mũrwaru na agakoma na andũ atano akiugaga nĩ kũhika arahikĩte. Mũhunjia tamenya ti kũhika, nĩ kũgwatia arĩa angĩ. Ĩ ta rĩu rĩrĩ, ta rĩu he rũgano ndĩrekĩte rwa mũtumia. Tuge ta atĩrĩrĩ, ta rĩu we nĩ ithe ndwarĩ mũrwaru, mũndũ amenye atĩrĩrĩ, Ndũng'ũ nĩ akoragwo e mũrwaru, na tondũ naniĩ ndĩ mũrwaru rĩ, reke Ndũng'ũ ahikie na age gũkwĩra. Nĩwanyita? Aigue rĩngĩ nĩ wathiĩte na mũswiss. Nĩwanyita? No rĩngĩ by God's grace ũkorwo we ndwarwarire kana nĩ ndwahonire, mũndũ oke uge, "Ai, Ndũng'ũ nĩ ndaiguĩte nĩ mũrwaru, reke naniĩ thiĩ njĩke atĩa." Tũnyitane tondũ nĩ mũrwaru. Mũnyitane, nowe ndanakwĩra, nowe nĩ mũrwa, no nĩ amenya we. Macio nĩ mehia. Ĩĩ, na ũmenye nĩ mehia rĩ, nona mũtumia ũcio ngũkwĩra atwaririe nake nginya rwa ndĩmũthaithage umbũre, arerwo akiri nĩgetha oherwo. Niĩ nĩ ndoka harĩ we, njagĩrĩirwo gũkorwo ĩtagwo transparency, na nĩkĩo twĩragwo ũhoro wa courtship na kĩ mũmenyane wega wathiĩ kũhikania kwao. Ona Isiraeli rĩ, nona mũndũ gwĩtwo Ibrahimu akiuga, "Ndũkanjoere mũtumia, ndũgathurĩre mũtumia mwana ũyũ wakwa, ndũkamũtumĩre." Nĩ Jacob werire nĩ ũndũ wa nĩ werire nĩ ũndũ wa wa mwana wake, akĩmwĩra, "Thiĩ gwitũ njarĩrie mũtumia gatagatĩ ka andũ aitũ." Mũndũ ũcio athire akoreire andũ magĩtahia maĩ, agĩikara o hanene, akĩamba agĩteithia airĩtu acio, agĩcoka akĩmoria kwanyu. Rwagĩthire rũgano nginya gũgĩtuĩka nĩ arĩka atĩa mũirĩtu ũcio rĩrĩa athire kũheo mwana. Mũndũ ũyũ rĩrĩa athire kũneo mwana rĩ, harĩ Lea nao arĩ erĩ. Lea nao. Arĩ airĩtu erĩ a nyina ũmwe. Na mwanake Rachel. ũmwendire. Na Rachel. Ĩĩ, akĩneo ũrĩa ũtarĩ wa ũtukũ. No amũneire? Nĩ Labani. Labani ahuana mũndũ ũcio ũrathiĩ kũhikia mũndũ mũrwaru mũkingo na ndangĩmwĩra. Labani oire mũirĩtu ũtukũ, akĩnengera kĩmwana gĩkĩ kĩ nyũmba gĩtoro, na gĩkĩrwo gĩtigakĩtwara, agĩgĩkunĩkĩria, agĩgĩũkĩra rũcinĩ gĩkora gũtuĩkaga mũirĩtu ũcio nĩ arĩaga maitho. Nona akiuga, "Nĩ wanjĩka ũndũ ũtarĩ mwega." Akĩrwo, "Ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka." Agĩkiuga, "Nĩ ngũruta wĩra mĩaka 6." Ndĩraria ũhoro wa andũ arĩa manacarĩrio. Harĩ ũrĩa wa gũthiĩ nake harĩa gathima-inĩ, akĩrwo, "Ũgacarĩrie mwana ũyũ wakwa, ũmũrehere mũtumia kuma kũrĩ andũ aitũ." Ũrĩa watũmirwo mũndũ akacirĩ athire agĩthiĩ handũ gĩthima-inĩ nĩgetha etagwo Rebeka, nĩgetha moke matahĩrie mbũri ciao, mahe ng'ombe mbũri ciao maĩ. Mũndũ ũyũ agĩcihe, githĩ ndacokire gũtuĩka mũtumia wa mwanake wa gũkũ gwatũmanĩtwo Labani rĩ? Act yake ya kũnyita mũirĩtu ũrĩa mbere athinge ũyũ rĩ, nĩ mehia. Na mũndũ ũcio ũrathiĩ kuoya mũndũ ũngĩ tondũ nĩ mũrwaru na ndamwĩre rĩ, ahuana Labani. Labani arĩ mwega? Ndarĩ mwega. Ndarĩ Nĩekire mwega. ũru. Ndarĩ Nĩakungĩirie ũyũ wara. Ndarĩ mwega. Ona tiga rĩu, ona mũthuri ta rĩu ndĩronire, nĩndĩrona kanitha-inĩ thikũ ici atumia magana, agacoka akahonoka, akora kamwana kanitha-inĩ karenda gwĩka ũhiki, agagathimanĩria, akauga, "Gaka gatiũĩ ũndũ." Gaka nĩko Akanjia ngũhi- gũkouha nginya rĩrĩ rĩngĩ mũkaigua nĩ marekire ũhiki, no wara wa mũtumia nĩguo ũhũthĩkĩte ha. Hau. Rĩu rĩ, ona ũcio ũrakuĩria mwanake wara rĩ, nĩ njakara onayo ĩ mehia-inĩ. Ndaheirwo ibuku haha hingo ĩmwe. I want to show you how God is near than more than we think. Rĩarĩ rĩrĩ, it was first time rĩ, something that I'm waiting God to fulfill in my life. Ngĩka ũguo hingo ndarĩ mũrwaru rĩ, ndahona rĩ, nĩ ndakorirwo na encounter njega mũno na Kristo. Ndarĩkia kũhona na encounter ĩyo nĩyo ĩtarĩ yathira nginya ũmũthĩ. Mũthenya ũmwe Bibilia ĩrĩa ĩtagwo Good News rĩ, Jesu Kristo akĩnjĩta, akĩoya Good News yakwa, agĩũka haha agĩka atĩrĩrĩ. This was First Samuel 9, chapter 9, 10, 11, 12, 13 and 14. Okire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nona ũguo ndĩreka, oire mabuku macio akĩngũnjĩra ũguo. Akũnja rĩ, akĩ nĩ ndĩrona, no ndĩrona kĩoneki-inĩ, nĩ ndĩrona tarĩ kĩoneki ndĩrona, na Bibilia nĩ yakwa, na akĩtie hena kagwatĩra haha, akĩhinga, akĩnjĩra, "Ndũng'ũkĩra ĩ, ũthome mabuku macio matatũ ndakũhe." Ndokĩra rĩ, ona ndikũreka thiĩ, ona ndekũreka njũkĩre. Ngĩoya mabuku, rĩarĩ First Samuel 9, nĩ rĩrĩa Saul atuĩkire nĩ egũtuĩka mũthamaki. 9, 10, 11, 12 and 13, 14. Ndarĩkia gũthoma mabuku macio nginya 14 rĩ, 14 ndarĩkia kũmathoma rĩ, ndamathomire ũtukũ ũcio magĩthira. Ndathomire throughout. Ngĩcoka na niĩ ngĩra, angĩkorwo nĩ wandũma rĩ, nona ngĩoya Bibilia, ngĩkũnja rĩa mbere na ngĩkũnja rĩa kerĩ ũguo ũguo, ngĩmwĩra, angĩkorwo nĩ ũkohete na ĩ haha nĩ ũranjigua rĩ. Ngĩhinga, ngĩigĩrĩra metha igũrũ, ngĩmwĩra, "Kũnjũra." Nĩ karũa ndaiga ta Gideon. Ĩ nĩ mũhunjia, ona ona ndieigĩrĩire ũguo hau ngũthomaga njikaire thĩ, ndieigĩrĩire. Akĩnjĩra, "Kau ndakũnjũra rĩu rĩ." Arĩoire, ngĩthiĩ kũinama ũguo nĩgetha ngome rĩ, akĩoya ibuku rĩrĩa, ngĩona nĩ rĩagarũrũka moko-inĩ make. Nĩ arĩoya, arĩoya, arĩgarũra na kũrĩa rĩ, akĩhingũra, akĩnjĩra, "Githĩ to ũguo kwendaga?" Gĩkũnjũra rĩa mbere, maratathi makĩgambaga. Akĩnjĩra, "Githĩ ndiagĩkũnjũra? Nĩ niĩ ngũkũhete and I'm here." Akĩnjĩra, "Once in your life it will come to pass that time nĩngatũma mũnabii, nĩngatũma mũndũ oke kũrĩa, na mũtikahe ũhoro, mũtikanjĩrie kũhũrĩra thimũ mũgĩthumbũraga. Nĩngatũma mũnabii maica-inĩ maku, nĩ agoka gũitĩrĩria maguta atĩa. Just wait." Rĩu ngĩrwo ndarĩ na mĩaka 17, 20, rĩu ndĩ na mĩaka 60 na mũnabii ndarĩ oka. Atĩrĩrĩ mũhunjia, wetwo nĩ Ngai ũmũthĩ rĩ, ĩ ta tiga mwĩtĩo. Nĩ ũgũkinyia mĩaka 60 wetereire na ndarĩ areka atĩa. Nona mũthuri ũrĩa waheanaga maĩ rori ũndũ nĩ njaragia wake, tondũ niĩ Ngai anahe ũhoro wake. Mũthuri ũcio rĩrĩa ũcio endagia maĩ rori ũndũ etirwo nĩ Ngai e mwanake, akiuga, "Ĩhĩ, Ngai nĩ anjĩta nduĩke ndungata." Agĩthiĩ Bible school, agĩtuĩka mũhunjia wa Anglikani na agĩtuo mũhunjia na ahunjia, atũra ahunjĩtie kwa Anglikani. Aheo ritaya, harĩa areheirwo ritaya rĩ, agĩthiĩ kũnina mĩeri 6, Ngai akĩmwarĩria, akĩmwĩra, "Twatiganĩire onawe rĩrĩa wathire Bible school na ũgĩtuĩka pastor. Wĩra ũcio ũrarutaga nĩ wakwa kuota, no niĩ wĩra wakwa harĩ ũrĩa ndakũhete rĩu nĩ hingo ndĩrenda ũrute." Athiĩte ritaya mĩaka 55, akĩrwo, "Ndĩrenda wĩke ona nona ũthondeke ndawa ũhe andũ mahone." Mũhunjia ũcio nĩ nĩ addressetwo nĩ Ngai igũrũ rĩake, anjĩrire ũcio arĩ wakwa wa ma. Kĩrĩa kĩarehire thĩna nĩ rĩrĩa ministry ya gacĩra rĩ, rĩu njakara nacio cieka atĩa, maĩ marĩa mekĩrwo harĩa, ĩkĩra maĩ ngirathi, nake ũrĩa agathiĩ akagaya maita matatũ, agoka akĩendagia gũkũ kũrĩ andũ, tondũ othe matirakinya. Wĩra wa Ngai ndũthũkagio nĩ andũ angĩ, ũthũkagio nĩ arĩa mareka atĩa. Wathiĩ na gũkũ street-inĩ, warĩria andũ, ona nĩ marakũigua, ũkamenya no ũtuĩke mũhunjia. Ũkoya Bibilia, ũkanjia kũhunjia, ũgathiĩ ũguo, ũkona andũ nĩ makwendire mũno tondũ nĩ ũinĩte rwĩmbo, ũkauga nĩ wenda gũtuĩka pastor. Ndũrĩ. Angĩkorwo wĩna atumia erĩ, angĩkorwo nĩ ũtete, angĩkorwo mũtumia ũrĩa wĩnake nĩ wa kũiga, angĩkorwo mũhunjia, nĩ tweherere wabici ĩno, nĩ tũtige kũmĩhaka matoro. Andũ marenda wabici ĩno tondũ, na rekei ndĩmwĩre andũ aitũ, ta menya kũgĩa kanitha ti gũtonga. Mũhunjia ũngĩmenya mathĩna marĩa marĩo nĩ ta rĩu ngũrie rĩ, kanitha wa andũ 100 no ũkũhũnie? Ũkũhũnie kĩai, marahotha mbia cigana? Ona nĩ mahothe, mũndũ atuĩke arĩrehage 500 mũico wa mweri, nĩ mbeca cigana? Nĩ ngiri 50. Aya, ruta horo. Horo nyingĩ nĩ ma ngiri 30. Aya, ruta irio cia kũrĩa. Irĩkũ? Ĩ rĩu hau. Rĩu andũ njokete kũigua, "Hey, andũ nĩ wĩra marĩ, andũ nĩ wĩra marĩ." Ngoma ici ciokire, andũ nĩ wĩra marĩ ũgũrũki. Andũ me wĩra ũrĩkũ ũrahingũra kanitha wa andũ 30? Kaĩ nĩ we nĩ wocokaga mũhuko? Ndahingũrĩte kanitha gĩtengera mũhunjia ĩ. Ahunjia andũ arĩa ndĩrahunjĩria gagĩũka gũkĩra rĩ, moka andũ 15, atatũ thĩinĩ wa andũ acio 15, andũ atano matikũnyuĩte cai makiuma mũciĩ. Nĩ ũramagũrĩra. Twaikara hau kanitha-inĩ twanjia kũrĩa story rĩ, Ndirĩ wonage ndarĩa. Andũ marutire mĩeũ na unajua, pastor, unajua leo mimi sina kitu ya kukula. Ukamba ukameteria cai raundi tukanyuĩra kũ na gacai kau kaheagwo andũ kanitha-inĩ nĩ kega ĩ. Mũno. Na maandĩko maugaga tũhea indo icio tũheagwo twagĩrĩirwo nĩ gwacemania kĩgongona-inĩ, ikarutwo pati tũkarĩa. Rĩu rĩ, arĩa angĩ mũndũ agaikara akinya mũico wa mweri, "Oi pastor, si uniongeze 1000, pesa yangu ya nyumba haijatosha." Haijatosha. Rĩu rĩ, Ngai ĩno ĩ thĩna ũrĩa ũkoragwo hira kĩgongona Ũrĩa Ngai. Ũngĩ anga mwana wakwa nĩ athiĩ thibitarĩ, pastor. Ĩno ĩ thĩna ũrĩa ũkoragwo na kĩgongona. Arabu ũcoke ũmenye he mũndũ ũmwe mũhunjia ĩ, mũndũ ũcio aratũire aheaga mbeca ena maita maingĩ, akaheaga mbeca, akahe, akahe, nĩ aheire, nĩ aheire, nĩ andrustĩte mũno. Na ti ũmwe na ti erĩ, nĩ andũ mekangĩte kaũndũ kau. Agacoka kĩrĩa arendaga rĩ gĩkaga gũkinyanĩra kũringana na ũrĩa tũrahoya, akona anga mbeca icio aheaga nĩ burĩ. Ũgakora mũndũ ũcio nĩ agũteima, nĩ akomba 200,000, we ũgagĩkomba tondũ ũkamũkombera tondũ nĩ mũrata, ũreka atĩa? No the fact remains, nĩ mbeca ciake areka atĩa? Ageka ithabu akora ngũhete cigana ũna. Agũkomba. Ona rĩ he mũndũ wekire ũguo hĩndĩ ĩmwe ndĩ handũ hatĩka-inĩ rĩ. Ngĩmwĩra ndĩ ndĩrabatara mbeca, ndabataraga mbeca nyingĩ. Akĩnjĩra, "Wũiĩ, reke ngũtũmĩre 10,000 thaa ici ĩ." Na icio na ti cia gũgũkombera, nĩ gũkũhe. Ndaheana example, ti atĩ nĩ 10,000 andũmĩire. Nĩguo ũguo. Agĩkĩndũmĩra. Ĩ, na ngĩona e mũrata mwega ĩ. Tũikaraga na nĩguo ndarĩ anjĩtia mbeca, tũikaranga rĩ, rĩu kaũndũ kau gathira, tondũ nĩ gathirire, na akĩona rĩu ndĩ sawa, akĩndaima ka nĩ ũndũ mũima, "Simon, ĩ njikĩria 10,000 o rĩu," o ta iria ndamwĩtĩtie. Ndiamenyaga nĩ thirĩ ndĩrarĩha. Nona njakara ĩrĩa yokĩte gwakwa wabici ya mũirĩtu, mũirĩtu ũcio no yahete gĩcunjĩ gĩa 10 ta mwaka mũgima, gĩcunjĩ kĩa 5,000 mũico. Rĩrĩa okire amenyire ndoka kũgĩra mbia ciakwa. Oh. Nĩ tondũ ndoka twaiguana rĩ, akinya mũico wa mweri akanja, "Pastor, niĩ ndĩna 10,000 na nyũmba ndĩrarĩhio 15,000 ĩ." Oh. Ndũ ngamuongerera. Ngamuongerera. Rĩrĩ rĩngĩ agĩthiĩ mũrwaru, ngiuga ndĩmũtware thibitarĩ Nyĩrĩ, akĩhũthĩra 180,000. Ngai akiuma harĩ niĩ nĩ ahũthĩrĩte ta 300,000 mũndũ ahete. Nyingĩ gũkĩra 100,000. Rĩu rĩ, harĩ ũndũ ngwenda gũkwĩra. Nawe ũrauga kanitha-inĩ nĩ ũtonga ũkoragwo kuo, enda pole pole, ti ũtonga ũkoragwo kanitha-inĩ. Ti wĩra mwega mũhunjia wa kũhunjia, tamenya ti wĩra mwega. Nĩguo. Ndĩroririe Ngai hingũre kanitha, nĩ nderĩte andũ manjĩre, maranyingĩra inbox ya nja, Ngai arauga ndũkahingũre, o ũrĩa akwĩrĩte kĩanjĩrĩria nĩguo kũrĩ. Na ũcoke ũmenye we move the world, ithuĩ nĩ ithuĩ tũtongoragia arĩa angĩ mageka atĩa. Haya, he mũndũ ũni requestire atĩrĩrĩ, anjĩrire ũhingũre group. Anjĩrire ũmahingũrĩre WhatsApp group. Nĩguo rĩngĩ onakorwo nĩ mũndũ rĩngĩ, tondũ rĩngĩ nĩ maragwetha kana mũndũ individual agagũtũmĩra message, ũkaga kuona rĩrĩa wĩna nyingĩ rĩ, mũndũ akorwo ena kaũndũ hihi rĩ, ĩ kaũndũ general, agagekĩraga hau. Na rĩngĩ rũcinĩ njĩra rĩngĩ no ũmahoyagĩre hau kĩroko. It was a request. Ĩyo ĩtagwo kĩ? Harĩ ũndũ mamĩtaga. No hingũre group ya WhatsApp, ngamahoera. No niĩ mũhunjia ngwenda gũkwĩra ũndũ ũmwe. Nĩguo. Thĩ niĩ ndĩ nao haha online, thĩ niĩ marakora ĩ thĩinĩ wa andũ 10, andũ erĩ nĩo genuine. Hi, ĩ ndakwĩra. Ona niĩ he group ndahingũrĩte ĩ, reke kwanza njarĩrie ũndũ ũcio haha tondũ ndirĩ ndawaria. Ngera andũ atĩrĩrĩ, niĩ ta rĩu nĩ hũragĩrwo thimũ nyingĩ mũno cia gũteithia andũ. Ngĩmera rĩu rĩ, tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ pillars a Simon K rĩ, ũngĩkorwo nĩ ũĩ no ũhote gũsupport ũndũ ũyũ rĩ, ndũmĩra message tũhingũre group twĩke atĩa. Nawe. Na tũkĩambĩrĩria ministry njega mũno. Nĩ ndathire Naivasha, mũtumia mũthuri warĩ kuo, mũthuri watũire na thĩna mũno, tũkĩmũgũrĩra diaper cia mwaka ũcio mũgima, na katheta na kĩ na kĩ. Na ũndũ ũcio ndawĩkire haha live. Ngĩthiĩ na haha mwĩki, he mũthuri watigĩirwo ciana igĩrĩ, na ciana icio nĩ ndwaru HIV, na ciana icio nĩ disabled. Ngĩthiĩ ngĩmũgũrĩra diaper hakuhĩ cia mwaka. O group ĩno nona andũ nĩ marongerereka, nĩ marona ũrĩa tũreka. Andũ mambirie gũka kuga ta rĩu he mũndũ wangiire mũno akĩnjĩra atĩ arenda kanyamũ karĩa ga gũtũ ga kũigua. Na kagoro. Eh? Gatirĩ goro. No nona group ĩno yo tio Tio yuma aim. Tio aim. Ũngĩ nake, Saimo, ciana ciakwa nĩ ciraingatirwo thukuru. Ngamwĩra ĩno tiyo agenda ya group ĩno. Ũngĩ nake, ũcio ũngĩ nake anjĩrire kĩ nĩ ahingĩirwo nyũmba. Ũngĩ nake, niĩ ndareheirwo maũndũ ĩ, ndonire maũndũ mambia gũka ngurubu-inĩ, Saimo, we ũramba gũteithia andũ a na nja handũ wambe ũteithie andũ arĩa me gũkũ. Ĩhĩ. Rĩu rĩ, ona ndawĩngirĩirie ũguo. Mũndũ ũngĩ aranyandĩkĩire message anjĩra ndĩ kangemi, nĩ mũtumia. Anjĩra pastor witũ rĩ, arahingĩirwo nyũmba, arahingĩrwo, arambire atĩ agathiĩ kanitha-inĩ kũhoya. Pastor? Ihoya. Ĩ, thikũ nĩ mũcirika nĩwe aranyandĩkĩra. Rĩu pastor akĩhingĩrwo na tina ũru rĩ, mũcirika eha? Otige. Mũcirika ũcio anjĩra pastor witũ athire ihoya rĩa thikũ 3 kanitha-inĩ. Wednesday ĩrĩa athiaga kũhingũra rĩ, agĩthiĩ mũciĩ agĩkora nyũmba yake nĩ ĩrahingirwo, aracoka kanitha-inĩ. Rĩu anjĩra atĩrĩrĩ, rĩu pastor witũ rĩ, e kũu kanitha-inĩ, nyũmba yake nĩ ĩrahingirwo, nyũmba yake nĩ ĩrenda ngiri ta kuma 5 ĩ, ũngĩndeithia atĩa rĩu hau pastor? Rĩu githĩ ti mbeca arenda? Nĩ mbia. Ngũmwĩka atĩa? Rĩu kwanza we rĩ, we ũrahoera pastor wanyu nĩkĩ? Rĩu rĩ, nona rĩu kĩndũ kĩrĩa ngwenda gũkũrehere kĩhũthũ haha nĩ atĩrĩrĩ mũhunjia, idea ĩyo ya andũ kũnjĩra mahingũre ngurubu ya online rĩ, tũkeranaga ithaa cigana ũna tũhoe rĩ, nĩ ndĩrarega kũmĩbuy nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe. Andũ arĩa maroka mena interest rĩ, matiroka andũ genuine. Ngwĩrire Nĩ ma- thĩinĩ wa very andũ true. 10 nĩ andũ erĩ genuine. Nĩguo. Na andũ acio genuine rĩ, matirabatara ũteithio waku mũnene, tondũ rĩu ũngĩkorwo wĩ mũ ta rĩu nĩwona ngari ĩngĩkorwo ĩtarĩ kũgũrũ kũmwe, ndũngĩhota kũgucĩria mũndũ. Mũndũ ũyũ genuine rĩ, aranindio hanini, ũmũpush hanini nĩgetha eke atĩa, athiĩ. No kũrĩ mũndũ ũngĩ ũroka na thĩna wake, arenda Ngari oke ndĩrĩ kũgũrũ na akũigĩrĩire o kũmwe. kũmwe, ndarenda oke agĩcero nokĩo. He mũndũ twaikara nake Kayore, nĩendete ka Austin Kamini, Kamini Morris, nona tũkari tũu twarĩ tũnini tũtanoka ici ciĩkuo. Agũrire agĩenderio nĩ mũndũ ngaranji-inĩ gĩcero, akĩrwo gakĩo ĩno ũngĩmĩthondeka wega nĩ ĩgatuĩka ngari. Rĩu mũndũ ũyũ twaikara nake Mathare athamirie gakari kau Gathare gatindĩkĩtwo nĩ andũ nginya gwitũ Kayore, o handũ hothe arathamĩra rĩ, nginya ndamũrora, mũthuri, gakari gaka wendaga atĩa nako? No kagokeria atũraga athamaga nako kũrĩa areka atĩa. Ĩ, gaka no ngokĩria nginya ũmũthĩ. No ngokĩria. Rĩu rĩ, andũ arĩa genuine mũhunjia rĩ, nĩ terĩ thĩinĩ wa 10, na ũranindi kũma boost. Mũndũ akũragia kĩũria atigĩtie handũ haigana ũguo, ndaramenya Ũkũmũ ũrĩa jump start egwĩka. hani. Hani ũkamũtegurugia hau egwĩkaga atĩa, tondũ rĩu mũndũ aroka akagũria atĩrĩrĩ, niĩ ndĩna ciana igĩrĩ haha na cierĩ nĩ ndwaru, ũyũ ndareka ona nona na ũyũ ndareka ona nona, ndĩrenda ũnjĩre ũrĩa ingĩka nĩgetha, tondũ ndĩna project ĩno na ndĩna project ĩno nĩ iranganja who to give. Ngahoya ngamwĩra atĩrĩrĩ, ũyũ ũmwe rĩ, mũtege wone ũrĩa ekũ behave, tondũ ĩyo project nĩ ũyũ nona nĩ ngerekano ndakũhe, project ĩyo nĩ ũyũ, no ũrĩa nĩ aragirio he ũrĩkũ. Ndĩronire mũndũ maheirwo mũgũnda nĩ ithe makĩrega. Ta rĩu we ũheo mũgũnda nĩ baba wanyu ũrege, baba wanyu akorwo arĩ na atumia ta atatũ, mũtumia ũcio ũngĩ ũmwe rĩ, akaheo mũgũnda ũcio nĩ baba wanyu na akagaĩrwo na ũhoro geka atĩa? Ũgathiĩ. We wahetwo ũkarega rĩ, rĩu baba wanyu akua rĩ, ũkona nga wĩ mũheni, ũgathiĩ igoti-inĩ wende gũtunya ũrĩa mũgũnda. Mũndũ ũcio akarwarĩra hau. Mũndũ ũcio ũngĩmũteithia atĩa? Wathiĩ gũkĩria ngomi kũrĩa ciĩkaga atĩa, na ngomi ici iretwo nĩ mbarĩ ya Gĩkũyũ, mũhunjia, itiendaga itherũ. Niĩ ndĩna mũthuri wĩ gwitũ kĩnangobu, na nĩ ndĩrarutĩte wĩra ũcio kũndũ kũngĩ. Atigĩirwo nĩ mũgũnda nĩ baba wao 1970s. Araingĩra kwa ngomi rĩ, baba ũcio wao ũrĩa wendetie, ũrĩa wamwendeirie mũgũnda rĩ, ciana ciake igĩthiĩ document-inĩ igakora rithiti ya land rent, cikauga kumbe baba arĩ na mũgũnda kĩnangobu. Magathiĩ igoti-inĩ, na nĩguo warĩhĩte na akarĩkania, magathiĩ igoti-inĩ, akauga document ĩno nĩ mũgũnda ũyũ nĩ wa baba, na tondũ matirĩ na proof ĩngĩ, igoti nĩrĩo rĩngĩamua. Mũndũ ũcio atonyire kwa ngomi, marĩ igoti-inĩ nginya ũmũthĩ, cira ndũrĩ watuĩrwo, na ithe nĩ akuire na akĩmatigĩra taito. Rĩu rĩ, nĩ tũtige itherũ. Rĩu andũ kũhingũra ngurubu nĩ njega mũhunjia, but ndamĩrora na ritho rĩa thĩiniĩ rĩ, Andũ arĩa genuine nĩ 30%. 20. Per se. Out of- 20% I can- of the- no njuge ũguo Eh? nĩ ũndũ wa ka experience kau ndakorirwo na Tondũ andũ rĩu rĩ- mandumire ũthũ biũ kuma hĩndĩ ĩyo. Rĩu kũrĩ mũndũ ũrakũrora ũguo akona ndwagĩrĩire gũkorwo na kĩndũ kĩu wĩ nakĩo. Tondũ rĩu rĩ, ta rĩu mũndũ ta Wanjiru orĩtie ndagũrire ngari yake njagĩrĩirwo nĩ kwamba kũhingũra kanitha rĩ, sirili ũngĩigua atĩa? Nĩ andũ aigana mahuana take? Nĩ aingĩ. Eh? Atĩ we ndwagĩrĩirwo nĩ kũgũra thimũ ya goro ũguo, wagĩrĩirwo nĩ kũgũra thimũ ya, reke ngũhe gacinarĩ kanini. Na no korwo mũtumia ũcio ndoĩ. Nĩguo. He children's home ndĩrendete gũteithia mũno Ruai. Ĩĩ. Children's home ĩno nĩ ya mũtumia ndĩrendete mũno. Mũtumia ũyũ arathiĩ araheo mburoti nĩ mũndũ, ndirĩ ndaria ũhoro ũcio. Nĩguo. Araheo mburoti nĩ mũndũ. Na ĩroka wega mũno. Nĩguo. Niĩ rĩ, nĩ niĩ mũndũ wa mbere kuga children's home ĩyo nĩ ngũrũgama nayo tondũ nĩ Ngai wandũmĩte. Nĩguo. Na ngĩingĩra. Tũkĩhotha mbeca ngĩamba ngĩmũhe ta 100,000. Ngĩcoka ĩgĩũka 120,000. Twahotha, athiĩ aheo mburoti nĩ mũndũ. Mũndũ ũcio wamũheire mburoti rĩ, nĩ ta mburoti 2 kuma kana 3 kuma bara. Niĩ rĩ, mũndũ ũyũ twatũra ndĩmũnyitĩrĩire ĩ, Ngai akĩanjĩrĩria kũnjĩra atĩrĩrĩ, ngaragĩrio nĩ roho wa Ngai akanjĩra atĩrĩ, Ndũng'ũ, na nginyagia hau ũkinyĩte rĩ, project ĩno ya children's home ĩno tigana nayo, tondũ nĩ ĩgũkũrehere mathĩna ũtarĩ weka atĩa. Andũ nĩ megũkũingĩria scandal-inĩ, haha nĩ ũkũingĩra scandal-inĩ. Ngĩũra Ngai ndũkĩnjehererie. Mũtumia ũcio rĩ, ngĩmwĩra nĩ ndĩrenda mburoti ngũrĩre ciana ciakwa ya 1 million na kĩndũ 2 million. Akĩnjĩra ĩho. Akĩnyita. Nĩguo. Mũtumia ũyũ mũhete mburoti rĩ, nona akĩnjĩra ũyũ tũkoragwo nake nĩ arĩ mburoti ũka tũkuonie nĩgetha akwenderie. Kũrĩa twaingĩrire nĩgetha ngonio mburoti rĩ, tũratiga ngari ta haha tũgathiĩ hakuhĩ roundabout-inĩ harĩa kũndũ thĩiniĩ. Niĩ ona ndirĩ na ũhoro, ngĩmwĩra nĩ kwaraiha mũno ndigwĩka atĩa. Tũikaikarĩte mũhunjia rĩ, o haha arĩ na thukuru rĩ, mũirĩtu ũyũ wamũheire mburoti ĩno rĩ, ena mburoti ingĩ ta 3 haha, akamũhe ĩmwe akamwĩra oe ĩno, wake nayo ĩtuĩke project yaku. No aigua, niĩ ngwendaga mburoti, na ũrĩa introduce kũrĩ we nĩ mũirĩtu ũyũ, na ena mburoti ta 3 haha bara-inĩ. Nĩ arendia. Nĩ arendia. No agũtwara kũrĩa thĩiniĩ. Andwara kũrĩa thĩiniĩ. Nũ wagĩrĩirwo nĩ kũngitĩra? Nĩwe. Nũ? Nĩwe mũrata waku. Ndatwarwo nginya kũrĩa kilomita ta 3, no ũyũ ũranjĩra akanyenderie mburoti rĩ, enacio haha bara-inĩ. Rĩu rĩ, mũrata wakwa nũ hau? Hatirĩ. Nderirwo nĩ Ngai teherera project ĩyo. Tondũ ĩno project nĩ, arabu he kĩndũ kĩngĩ gĩthiaga atĩrĩrĩ mũhunjia. No ũtũre wendete kũnyitĩrĩrwo nĩ mũndũ no rĩrĩa wanjĩrĩria kũgĩa indo rĩ, mũndũ ũcio ũrakũnyitagĩrĩra ũkenda kũmweheria mbica-inĩ. Ũguo rĩ, kwenda kũmweheria mbica-inĩ nĩ ũrĩa ũgwĩka. Ndũrĩ hingo ũrĩenda associate na project ĩrĩkũ. Rĩu ngĩona kaũndũ kau nĩ gatonya handũ harĩkũ. Rĩu niĩ rĩ, ngĩrwo nĩ Ngai njeherere project ĩrĩkũ. Ĩyo. Tondũ nĩ ĩgũkũhaka gĩko. Rĩu rĩ, ndoririe Ngai ngwĩka atĩa nĩgetha njehere. Rĩrĩa ndanire mũndũ amũhe mburoti ĩngĩ haha, tũgĩcoka tũkĩaria nao ngĩkora ena mburoti ingĩ 3 haha, o mũndũ ũyũ ũheanĩte ici ena ingĩ 2. Nona? And ngĩgeria kũmũthaitha mũno. Ngoyaga indo ngatwara, ngĩthiĩ akanjĩraga at your own risk. Oh, ũgĩtwara kũu? Roho wa Ngai nĩ aranjĩra at your own risk. At your own risk. Niĩ rĩu rĩrĩa ndonire ũrĩa haroka rĩ, ngĩmenya tondũ nĩũkuona Saimo ũngĩcemania na mũndũ ũraigua agĩkena nĩwe rĩ, ndũranindi atinde akĩaria. Nĩguo. Ona we wĩ mũndũ. Ũngĩigua mũndũ ũtarakena nĩwe rĩ, ndũnindaga akwarĩrie. Nĩguo. Aca, thamiri yaku nĩ ĩkwĩraga mũndũ ũyũ rĩu harĩa mwakinya rĩ, ndarakenio nĩwe. Rĩu niĩ ngiuga reke njĩke atĩa? Wehere. No nĩ ndendete tondũ no niĩ Gũteithia. nĩ ngwenda gũteithia, tondũ nĩ ndonete nĩ genuine. No angĩkorwo mũndũ ũrĩa ũra mwĩnake ndangĩkũnyitĩrĩra one nĩ ũrenda gũthiĩ kũingĩrio irima gũteithie rĩ, he bata ũrĩkũ? Githĩ ti kaba gũkehera? Tondũ niĩ rĩ, ũgĩthiĩ gũteithia mũndũ kana mũndũ ũmwe ũtuĩke nĩ wa support rĩ, ti kĩndũ ũkoragwo akũhete. Nĩ kwenda endaga gũteithia kĩ? Mũndũ ũcio. Rĩrĩa nderire ngĩona, reke njehere haha ndikwenda niĩ thĩna. Nĩguo. Tondũ nĩ njũĩ maũndũ marĩa ingĩ associate namo na thukuru ya mũthemba ũrĩkũ. Nĩ njũĩ mũndũ wĩna children's home nene mũno Kenya. Indo ihothagwo ihũria pick up ya irio rĩ, akoya mĩtu ĩyo agatwara mĩkawa-inĩ wake ĩgathiĩ kũrugwo. Nona Nĩguo. Rĩu rĩ, na andũ aitũ mũtige gũthima ahunjia na tondũ nĩ mũrona mekĩrĩte makuo maya manene na ma ũguo. Ĩhĩ, andũ aingĩ me pulpit-inĩ nĩ mĩkora. Atĩrĩrĩ, Jesu Kristo, Ngai nĩ angĩetĩkĩrie mũndũ wĩna defect kana wĩna disability mwĩrĩ atuĩke mũhunjia? Maandĩko nĩ maregete. Rĩu rĩ, sorry to say so, ũrona mũndũ nĩ ararĩa rũrĩmĩ na nĩwe mũrakunũrĩirwo atuĩke bishop kana nĩwe mũrakunũrĩirwo atuĩke pastor, nĩ mwathani Ngai no nũĩ Ngai rĩ, nĩwe mũmbi wa indo cio ciothe. Gĩkĩ gĩatũma mũthure mũndũ wĩna disability mũmũtue nĩwe pastor, nĩwe evangelist, nĩwe kĩrĩ, nĩ Ngai nĩ kwaga agĩte andũ angĩ arĩa augĩte ndĩrenda ta ũyũ. Eh? Ũrĩonaga mũndũ ũrĩa mwatuĩrwo bishop nĩ ararĩa rũrĩmĩ na Bibilia nĩ ĩraria kũrorwo mũndũ ũcio nĩ arorwo wega mũno. Ona Jesu Kristo agĩta arutwo rĩ, nĩ andũ aingĩ mũno angĩetire, no athiaga agĩkaga atĩa? Aracagũra na quality. Ithuĩ mũndũ atuĩka njakara yaremwo nĩ kũnyua kwĩteithia gũkũ, nginya mũndũ ndarona mbia cia kũgũra nginya thurarĩ, na mũkamũtua mũhunjia tondũ nĩ wa Bibilia akanjia kũmũgia gũkũ. Mimi siko hapo. Na andũ aingĩ mathurĩtwo irita rĩrĩ magaitĩrĩrio maguta rĩ, ingĩ nĩ njakara, angĩ magaitĩrĩrio maguta ũtukũ nĩ kũ mũhunjia, eh? To mũndũ wothe woka na Bibilia mũkanjĩrĩria kuga ameni. Na inyuĩ atumia mwĩmenyerei tũnyũmba tũtũ twahunjia, tondũ ũgũkomwo nawe ũkĩonaga tarĩ okĩ. O itherũ. Ũkũhambatwo nyondo ũkĩonaga tarĩ okĩ. Niĩ nĩ njũĩ mũhunjia wetaga mũthuri na ageta mũtumia wake, mũtumia mũthuri agatigwo harĩa ngĩti-inĩ. Mũthuri ageka maũndũ, mũtumia akaingĩra wabici akaheo ũhoro anjĩirie kwagana marĩ ona mũthuri hau ngĩti-inĩ na nĩ kwa ndungata marĩ. Anyway, ahunjia aya maitĩrĩrio maguta thikũ ici ti ama. Wakorwo mũndũ arĩ na atumia erĩ rĩ, ũcio ndaraqualify. Wakorwo mũndũ nĩ ateire mũtumia wake rĩ, ndaraqualify. Wakorwo mũtumia ciana ciaku nĩ iranyua njohi na wĩ kĩgongona-inĩ, eherera. Arabu mbeca ciatuĩkire ciothe twaruta makanitha-inĩ gũtirĩ kũheo feedback. Angĩkorwo ndĩ wa kanitha fulani na mena thibitarĩ, ndĩ memba, nĩ njagĩrĩire ndathiĩ kũu gũkorwo ngaheo mbacici katiguo. Ona ũngĩikara kwa insurance mũno ũgate mĩaka 10 ũtarĩ weka accident, nĩ magũtinagĩria policy no akorwo ĩ sawa. Anyway, ĩtagwo Evangelist Martin Ndung'u. Ti kũnegena ndĩranegena, no andũ nĩ maratũrutithia wĩra wa wana na inyuĩ mũrauga hingũre ngurubu nĩ njega, no nĩ ndĩramĩtigĩra tondũ andũ aingĩ inyuĩ mũrona ti genuine. Kwĩ mũndũ ũikarĩte ũguo nyũmba arigĩtwo ena ũrimũ, ndendaga kũruta wĩra, wamũingĩria ngurubu-inĩ agĩtinda agĩkũnangi na Kaũndũ tondũ kangĩ ona nĩwetigĩra mekaga Ngai. atĩrĩrĩ, ta rĩu kaũndũ kangĩ ndanotire na ngurubu ĩyo rĩ, and I'm sorry to say this, ndirĩ mũndũ ndĩrahũthia kana ngeka atĩ, ta rĩu nĩ ndĩ arata aingĩ mũno me diaspora. Ũgakora nĩ wekĩra mũndũ wa diaspora hau, akonwo. Rĩu ũyũ nake rĩ, Akamuona. okire na intention, akamũingĩra inbox. Ndĩna andũ aigana ona manjĩrĩ Simon, andũ aya wekĩra ngurubu amwe. Ona niĩ reke ngwĩre, niĩ mũndũ niĩ mũndũ angĩnjĩra nĩ arenda namba ya mũndũ fulani aronire platform-inĩ yakwa, ndiĩtĩkagĩra, nĩ tondũ nĩ ũkoraga andũ makomentĩte hau ĩ, wona mũndũ ũcio arakomenti rĩ, nĩ ndĩramũmenya, nĩ ndĩramũmenya. Ũkaigua mũndũ ũngĩ nĩ akũingĩra inbox, he mũndũ waragia hau ĩ, wĩtagwo ng'ania, no ũnyitithanie nake. Niĩ nyambaga kũ ona Saimo we twĩ nawe. Mũndũ angĩnjĩra ndĩmũhe namba yaku, nyambaga kũmwĩra reke ndĩmũrie. Ndikaheane namba heane kwĩ mũndũ ũtarĩ kĩ. Nĩguo nĩguo. Na andũ megũkũrucia andũ rĩcĩ matendaga kũruta mawĩra, mũndũ arenda o arĩe na anyue mbirũ-inĩ cia andũ arĩa angĩ, wakorwo ndũrĩ kĩgũta kua. Ona nĩguo maandĩko maugĩte. Nenda ũkube. Kĩimũ irio gĩkue. Evangelist Martin Ndung'u, 0721 735 498. Na woka wabici we tukiaria nawe nĩ ndĩrekĩra kamera, wakorwo nĩ waigua ũtarĩ comfortable ndũgoke. Ndĩrekĩra kamera hau mũhunjia, na ti kamera ũtarona, ndĩrekĩra thimũ ĩno tũkĩaria. Kuonia nĩ ndĩrakuoya nĩgetha na nĩ ngwĩkĩra CCTV wabici rĩu. Nĩguo nĩguo. Nĩgetha andũ matige gwĩka atĩa. No kaĩ andũ aingĩ arĩa maroka wabici ti genuine, maũndũ marĩa maroka namo ti mwathani, aingĩ ti ega mũhunjia. Sorry to say, na I want to say men or women, but a big number, they are not straightforward. Mũndũ nĩ ũndũ agire mũndũ rĩu nĩwamenya wahota gũcogotha mũthuri waku, mũcogothe nginya agũte, ũcokage ũtinde gũkũ mahoya-inĩ ũkĩhoya thaa ciothe. Tarĩ mũndũ ũngĩ anjĩrire, mũtumia ũngĩ ndĩramũria, we githĩ ndwĩrire mũthuri waku ndekinyagĩra, agĩkũmena mũno akiuma agĩthiĩ. Mũhunjia, trust broken, gũcokia trust broken koragwo ũrĩ ũndũ wĩ hinya mũno. Rĩrĩa ũkwĩra mũthuri waku ndakinyagia rĩ, ĩno igo igo ya mũndũ ĩkoragwo ĩhuana atĩa? Ta imagine mũtumia waku agĩkwĩra ona ndũrĩ ũndũ wĩkaga, arabu nĩ arenda ũmwende matukũ marĩa ũgũtũra ũtindaga ũkĩmũhĩmbĩria. No kũhoteke? Ũndũ ũcio rĩu no ũrehe kĩũndũ gĩtarĩ kĩoneka thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. Nĩ sentence ĩmwe no ya kũnina flat. Na rĩrĩa tondũ waragia na marakara rĩ, rĩrĩa marakara mathira nĩ ũrenda wendwo, na kĩndũ kĩrĩa werire meciria-inĩ ma mũndũ ũcio gĩtirĩ hingo gĩgeka atĩa. Ona he kĩhiko njũĩ gĩathirire, mũtumia marakaranĩtie na mũthuri rĩ, kamwĩra ũtinda ũgĩtĩa hau na mwana ũyũ. Huh? Na ti waku. Ũrĩmenya kana nĩ waku kana ti Ũi waku. Ngai. Kĩhiko kĩu gĩathirĩire hau. Rĩu rĩ, nĩ tũrĩ hingo ĩmwe tothe twatheka wabici ndĩ kwa mahũa ĩ, tũikarĩte ta athuri ta atatũ na atumia atana, anga twarĩ athuri erĩ na atumia atatũ. Mũthuri ũmwe haha ũtwarĩ nake ũrĩa arĩ mũtumia wake, tũkĩanjia ũhoro wa discussion ĩyo ũrĩa andũ rĩmwe maremagwo nĩ mawĩra ma ũrĩrĩ, tũkĩ discuss nginya mũthuri ũrĩa mũtumia ũcio arũgamire akiuga no ngĩona amwe makĩaria nĩ kũgwĩrwo harĩ ũndũ mahotaga ĩ kai ta njĩra kana no reverse sentence ĩyo. Ihiko nyingĩ itirathũkio nĩ kĩndũ kĩngĩ mũhunjia, nĩ kwĩyona nĩ wagĩa na tũciringi 10,000, mũtumia kana mũthuri ũkona wĩna mirioni 1 kana nĩ waiga 500,000, ũkaga bata wa mũthuri, ũkamwaragĩria ũrĩa waciria, ũgacoka Ngai agakwĩra thiĩ ũkahe. Ũngĩherera mũndũ erire ndakinyagĩra rĩ, ndakinyagia mbei rĩ, na mandakwĩra kũ reverse kĩu nĩ ũndũ wĩ hinya. Na hau nĩho if you kũ break trust ndĩcokaga. God bless you all. Amen. Evangelist Martin Tuku. No korio wĩna kĩũria ũkũnjũria Simon. Kĩtũrĩkĩrie hau for now. 0721 735 498. Na wale ambao mnatuma sadaka kwangu, mbarikiwe sana na Mungu awapende. Amen. Afungulie milango na mrĩhwo ciringi na igana percent. Like Amen. the Bible says, in Jesus' name. Amen. Yes. Tumwendete muno, Ngai amũrathime. Asanteni sana, thank you. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa mũthĩ ndĩna ũndũ mwega mũno ndamũrehera gũkũ ma followers makwa na ma fans makwa, ũhoro wĩgiĩ broti ndĩ nacio ciĩ mwena wa Eastern Bypass, na nĩ broti ciĩ handũ hega mũno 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 mũno. Kuma barabara-inĩ ĩrĩa main ya Eastern Bypass ũkũingĩra kilomita 1, na ona barabara ĩyo ya kũingĩra nĩ ya rami, ũguo handũ harĩa ũgũkorwo ũgĩkinya maram nĩ handũ hanini mũno mũno mũno. Ĩ handũ hetagwo Karũgũrũ. Wĩ Karũgũrũ, ũngĩũria Karũgũrũ kuma harĩa rami-inĩ, ũkũingĩra o kĩndũ kilomita 1 ũkorwo ũkinyĩte broti-inĩ ici. Nĩ broti cia 50 by 100, na ndĩrĩ ona broti igĩrĩ peke yake. Broti ici ndĩrakwenderia thogora wa ciringi mirioni 5 o broti. Na handũ haha kũringana na ũrĩa ũrahona, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũrona mbica, nĩ handũ hakũrĩte na njĩra nene mũno mũno mũno. Nĩ handũ haikaraga itonga, nĩ handũ haikaraga atongoria, nĩ handũ haikaraga maceleb, nĩ handũ hega mũno ũngĩgũra na wake mũciĩ waku. Na ona ũngiuga atĩ nĩ ũkwenda gwaka apartment, no wake, tondũ nĩ ndĩrona apartment iria ciakagwo gũkũ nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno mũno. Na nĩ ndageria kũũrĩrĩria, ndaigua atĩ thogora ũrĩa apartment cirĩhagwo gũkũ, okorwo nĩ ta 2 bedroom, ndaigua cirarĩhio ngiri 40, ngiri 50. Ũguo nĩ handũ ũngĩũka hihi ona wenda kũ invest na mwena ũcio no invest. Ũngĩenda gwaka tũnyũmba twa kwendia no wake na wendie, na wendie bei njega mũno na ũcokie mbeca ciaku. Ũngĩenda gwaka tũnyũmba twa gũkomborithia, ta rĩu ũrĩa mũndũ akaga tũ bungalow, tũ compound ũkomborithagie, no wĩke ũguo. Haha ti gũte ona hanini, eroreri akwa kana arata akwa. Ũndũ ũngĩ mwega mũno wĩgiĩ cia ici igĩrĩ ndĩ nacio nĩ atĩ cikomeire barabara ĩno. Nĩ barabara mũrona haha ũguo, ciĩ haha barabara-inĩ. Kũndũ gũkũ maũndũ marĩa mekuo nĩ maingĩ mũno. Gũkũ kwĩna mathukuru, nĩ ndĩrona thukuru ĩtagwo Lakewood haha ũguo, nĩ ndĩrona ĩngĩ ĩtagwo Royal Brain. Ũguo okorwo wĩna mwana waku wĩ thukuru na ũrenda gwaka mũciĩ wa gũikara, mathukuru me haha hakuhĩ. Mabengi maihũire gũkũ, ngĩũka nĩ ndona bengi ta KCB, Equity Bank, nĩ ndona Cooperative, nĩ ndona mabengi maingĩ mũno. Okorwo nĩ ma petrol station maihũire gũkũ. Gũkũ ona wahũta, mamĩkawa marĩa me gũkũ nĩ maingĩ. Nĩ ndĩrona KFC, nĩ ndĩrona Chicken Inn cirĩ o gũkũ. Wenda kũnyua kahũa, Art Cafe. Ũngĩbatara gwĩkaga shopping gaku, ma supermarket me gũkũ. Gũkũ nĩ ndona Naivas, Quickmart, kwanza nĩ ndona kwĩna igĩrĩ. Yani ũngĩenda handũ hega ha gũikara, handũ classic, ti hangĩ nĩ haha. Rĩu ũndũ ũrĩa ũgwĩka no kũhũrĩra namba ĩno ya thimũ 0724 33 3313, 0724 33 3313, nigetha twaranĩrie nawe. Ndakwĩra asking price nĩ ciringi mirioni 5 per plot, no ũngĩkĩhũrĩra hihi no tũmenye ũrĩa tũngĩaria. Plot ici ciĩna ready title deed, ũguo wagũra ni ready transfer. Wenda kwambĩrĩria mwaka waku, wambĩrĩrie hau hau. Mwĩ karibu sana, hũra namba ĩyo ya thimũ 0724 33. 3313. Karibuni sana. Ndoka ndina ũhoro mwega mũno mũno wa broti ndĩnacio kũrĩa mwena wa Gĩtengera. Broti ci handũ hega mũno, in a gated community, in a controlled area, na broti ci harĩa cirĩ no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road, the main road, o kilomita 1 tu. Ũguo kuma Gĩtengera town ti handũ hanene. Ũguo we wĩ hau, hihi ũngĩenda gũsettle family yaku, angĩkorwo nĩ wendaga gwaka handũ kamũciĩ, handũ hega, handũ ũngĩsettle family yaku, handũ ũngĩikara wega, ka estate controlled gathaka we gwa itonga, ihinda ti rĩngĩ nĩ rĩrĩ. Ndĩna broti cia 100 by 100, quarter an acre, na ndĩrakwenderia ciringi mirioni 5 asking price. Asking price nĩ kuga atĩ no ũhũrĩre na twarie o hanini tũmenye kĩrĩa ingĩkũrengera. Na kũrĩa Gĩtengera nĩ ndĩronire nĩ gũkũrĩte mũno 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 mũno, tondũ actually gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ nakĩo. Kwĩna mathibitarĩ, mathibitarĩ maingĩ mũno, kwĩna mabengi, bengi gũtirĩ bengi gũtarĩ, masupermarket mekuo, mathukuru mekuo, macollege mekuo. Ũguo nĩ kũndũ ũngĩthiĩ no settle immediately na wĩ Gĩtengera, ona ndũrĩ na bata wa gũthiĩ Nairobi kana gũthiĩ kũndũ kũngĩ gwĩka maũndũ maku, tondũ maũndũ mothe me kũrĩa. Broti ici ndakwĩra nĩ ciringi mirioni 5 peke yake, na ndakwĩra kuma barabara-inĩ main Nairobi na Manga Road no kilomita 1. Handũ harĩa cirĩ nĩ handũ hakũrĩte mũno. Ũguo nĩ kuga hena thitima, kwĩna maĩ, indo iria ciothe cibataranagia kwĩna cio. Mĩkawa ĩrĩa ĩ kũrĩa nĩ mĩkawa mĩega, ũngĩthiaga ma gardens, ũngĩthiaga ũkahorera na family yaku. Nyũmba iria cirakwo kũndũ kũrĩa nĩ nyũmba cia kifahari. Nĩ njũĩ nĩ ũkuonio mbica icio ciothe hau. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, hũrĩra na namba ĩno ya thimũ, 0724 333313, 0724 333313, nĩgetha twarĩrĩrie tũmenye ũrĩa ũngĩthiĩ kuona broti icio na wĩgĩre na handũ haku, handũ ũngĩsettle family yaku. Kitengera Milimani Estate, mko karibu sana. Asanteni sana.